him, mighty man of war. Mighty man of war. Lion of Judah. We bow down and worship you. Yahweh, you are the mighty man of war, my Father. Yahweh, even this mission, my Father, come and do what only you can do. Mighty man of war, mighty man of war, Lion of Judah. We bow down and worship you. Yahweh, Yahweh, come and do what only you can do. Hallelujah. We worship you, Jesus. We bow before your presence, oh God. We exalt your holy name, Jehovah. Come and do what only you can do. We call upon your name this evening, oh God, just to worship you, Lord, to exalt your holy name, Jehovah. We give you the glory, mighty Father. Tunakuabudu mfalme, tunakupa sifa. Uinuliwe milele, uhimidiwe milele. Tualika uwepo wa Roho Mtakatifu mahali hapa kwenye madhabahu haya ya Theophilus Church Mtwapa. Nena nasi mfalme, twabomoa madhabahu yote ya yule mwovu. Na alika uwepo wa Roho Mtakatifu. Na alika Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu. Nena pamoja nasi jioni ya leo. Twahitaji utukufu wako, twahitaji nguvu zako, twahitaji uwepo wako, twahitaji Roho wako Mtakatifu. Nena nasi mfalme, usije ukatuacha mfalme, usije ukatupita unapopita watu wako mfalme. Tuomba uwe pamoja nasi jioni ya leo. Nena nasi mfalme, nena nasi Mungu wetu, nena nasi Jehova. Tunakupenda, tunakuabudu. Unastahili sifa, unastahili kuinuliwa, unastahili kupewa sifa. Kila mmoja panue mdomo wake tunapoinua jina la Bwana, kualika uwepo wa Roho Mtakatifu we mahali hapa. Nena nguvu za Yesu, damu ya Yesu Kristo unapotakazisha madhabahu haya katika jina la Yesu Kristo. Na nena damu ya Yesu kwenye madhabahu haya, na mwaga damu ya Yesu kwenye madhabahu haya, na achilia nguvu za Roho Mtakatifu kwenye madhabahu haya, na achilia uwepo wa Roho Mtakatifu kwenye madhabahu haya. Hebu uwepo wa Roho Mtakatifu, may you take over in the mighty name of Jesus Christ. May the Holy Spirit take over in the mighty name of Jesus Christ. Tunaalika uwepo wa Roho Mtakatifu mahali hapa. Tunaalika madhabahu ya uwepo wa Roho Mtakatifu mahali hapa katika jina la Yesu Kristo. Nena mfalme, nena na watu wako mahali hapa. Hebu take control, take over Jehovah. In the mighty name of Jesus Christ, we surrender everything unto you, Lord. May you take over, mighty Father. Take over, Jehovah, Lord. Take over, mighty Lord. In the mighty name of Jesus Christ. Nena na watu wako. Hebu katuzingara kwa damu ya Yesu Kristo. Achilia damu yako Yesu Kristo ikatakaza mahali hapa, kwa sababu unastahili kuabudiwa. Tunakuabudu mfalme, tunakuinua, tunakupa sifa kwa sababu unastahili. Hallelujah. Anaweza Bwana, anaweza Yesu, anaweza Bwana, anaweza kweli anaweza Bwana. haleluya, anaweza Bwana. Tukiomba
wetu jioni hii ya leo, tukimwambia haufananishwi na kitu kingine. Wapendwa, ingelikuwa ni vyema zaidi kama ungelipiga magoti yako, hata kama ni kwa mchanga, mwambie Bwana haufananishwi, maana unafanya mambo ya ajabu. Hawezi ukafananishwa na kitu kingine, mtakatifu. Ukiweza kumwinulia mikono yako, mwinulie, mwambie wewe ni Mungu muweza, mwambie wewe ni Mungu unayebadilisha, mwambie wewe ni Mungu unayetenda mambo makuu na ya ajabu, katika jina la Yesu Kristo. Baba yangu na Mungu wangu, wanyenyekea mbele zako jioni ya leo, kuliinua na kulitukuza, kuliheshimu na kuliabudu jina lako. Wewe ni Mungu, haufananishwi na kitu kingine. Baba yangu, wewe ni Mungu, haufananishwi na jambo lingine lolote. Orabashakabaganda rimaya tarababazaya, unatengeneza njia kule hakuna njia. Bwana wa mabwana, kule hakuna matumaini, wewe unaweka matumaini katika jina la Yesu Kristo. Oh, pendo, mwinulie Bwana mikono, fungua kinywa chako, mwambie wewe unastahili, wewe unastahili, wewe unastahili, katika jina la Yesu Kristo. Rabashakabaganda rimayanta rababazaya rimashakabaganda riboyanta. My God and my Father, haufananishwi na jambo lingine lolote. Mungu wangu na Baba yangu, tunaamini kwenye mji huu na mahali ambapo tulipo, wewe unaenenda kufanya jambo jipya, Baba yangu na Mungu wangu, katika jina la Yesu Kristo. Rabashakayantarabuzaya. Kubali mpendwa, jioni hii ya leo kuyamwaga machozi yako, ya kumwambia Bwana, ninaamini kuna jambo wewe unalifanya jioni ya leo. Ninaamini ya kwamba kukanyagisha miguu yetu mahali hapa, Bwana wa mabwana, si jambo la kawaida, si jambo la kawaida. Orabashakabaganda ribashakayantarababazaya. My God and my Father, wewe ni Mungu, wewe ni Baba, wewe ni Mungu unayetenda, wewe ni Mungu unayebadilisha. Wapendwa, Mungu wetu anainua mtu toka mavumbini, anamtekitisha na wafalme. Hata nawe jioni ya leo, mwambie Bwana, mwambie Bwana jioni hii ya leo, mwambie Bwana jioni hii ya leo. Rabashakabaganda ribashakayantarababazaya rimashakabaganda. My God and my Father, tunaamini jioni ya leo, kule ambako kunaonekana ukiwa, wewe ndiye unayetengeneza. Kule ambako kunaonekana ya kwamba hakuwezekani, wewe unatengeneza barabara, wewe unatengeneza njia. Oh, Bwana wa mabwana, kule ambako Urabashakabaganda ribazakayantarabuzaya. My God and my Father, wewe ni Mungu wangu na Baba yako, wewe ni Mungu wangu na Baba yako. Winuliwe na utukuke, winuliwe na uheshimike, winuliwe na upewe sifa, katika jina la Yesu Kristo. Rabashakayantarabuzaya rimayantarababazaya. Sikubali kujiachilia mbele za Mungu, sikubali kujiachilia mbele zake. Mwambie jioni hii ya leo, wewe ni Mungu na Baba yangu, wewe ni Mungu unayeweza, wewe ni Mungu unayebadilisha. Mwambie Mungu wangu na Baba yangu, watu wanapofika mwisho, neno lako linatukumbusha, wanapoweka matumaini yako ya matumaini yao kwako, wewe unatengeneza, wewe unainua, wewe unawasikia na kuyajibu maombi.
haufananishi na kitu kingine, haufananishi na kitu kingine, haufananishi na kitu kingine. Unafanya mambo ambayo mwanadamu hawezi kufanya. Unatoa faraja ambayo mwanadamu hawezi kutoa. Haufananishi na kitu kingine, haufananishi na kitu kingine. Kweli wewe ni Mungu, kweli wewe wastahili, umeketi juu sana, licha enzi, licha utukufu. Wewe kweli wewe ni Mungu, kweli wewe zaidi, umeketi juu sana kwenye kiti cha enzi na utukufu. Wewe ni Mungu, ndiyo maana unaitwa Jehova, ndiyo maana unaitwa Jehova. Ulisema utatenda na umetenda, ndiyo maana unaitwa Jehova. Tumwambie, ndiyo maana unaitwa Jehova, ndiyo maana unaitwa Jehova. Siku ya leo ulisema utatenda na umetenda, ndiyo maana unaitwa Jehova. Tuinue mikono yetu tukimwambia hivyo, ndiyo maana unaitwa Jehova, ndiyo maana unaitwa Jehova. Ulisema utatenda na umetenda, ndiyo maana unaitwa Jehova, ndiyo maana unaitwa Jehova, ndiyo maana unaitwa Jehova. Ulisema utatenda na umetenda, Baba, ndiyo maana unaitwa Jehova. Haijalishi upigamizi, tuseme hivyo, ndiyo maana unaitwa Jehova, ndiyo maana unaitwa Jehova. Ulisema utatenda na umetenda, ndiyo maana unaitwa Jehova. Ndiyo maana unaitwa Jehova. Twakutukuza na kukuabudu, maana wewe ni Mungu. Pokea sifa na utukufu, zote ni zako. Unastahili kuabudiwa na kuheshimiwa.
Ni asante kwa kipindi hicho cha kukuabudu Bwana. Receive all the glory, receive all the adoration. In Jesus mighty name we pray. Amen. Tupigie Yesu makofi. Tukialika mama wetu. Hallelujah. Tukialika Archbishop. Tupigie Yesu makofi. Amen, amen, amen. Karibu sana Bishop. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Eka David athire toro. Hallelujah. Kigosho. Kigosho team. Tambe tugoshe Ngai. Mwifage inarua.
Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Muriega inyuothe? Nĩ mwageithĩka? Gũkũ twerirwo kũgeithanagia atĩa? Harĩ ũndũ tũthomithirio nĩ Kahĩge atĩ ugire mageithanagia? Ulifundishwa salamu. Amen. Amen. Bwana asifiwe sana. Mwathani agocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Bwana ni mwaminifu. Na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Na Bwana ni wa huruma mingi. Na twĩ thĩinĩ wa kĩgongona gĩa Theophilus Church. Tuko katika madhabahu ya Theophilus Church. Na nĩho twamũrĩirwo nĩ Ngai. Na hapa ndo Mungu ametuteua. Na itũra rĩrĩ nĩ rĩamũre nĩ Ngai. Na huu mji umeteuliwa na Mungu. Itũra rĩrĩ nĩ itherie nĩ Ngai. Huu mji umesafishwa na Mungu. Mugambo ũrĩa tũkwaria, sauti tutakayoongea, ũrĩa Ngai witũ atũteithĩtie, ambayo Mungu ametusaidia, nĩ ũkũinua itũra rĩrĩ, itainua huu mji, na nĩ ũgũcenjia itũra rĩrĩ, na itabadilisha huu mji. Ngai witũ atũteithie mũno. Bwana atusaidie kwa hakika, tondũ tũtingĩambire gũthiũrũrũka, kwa sababu hatungelizunguka, tũtambĩte gũka kũrĩa gwĩ gwitũ mũciĩ, kabla tuje mahali ambapo ni nyumbani. Ti wega kuoya mũgate wa mwana ũkahe ngui, haina haja kupatia mkate wa mtoto umbwa, na to wega gũitĩra ngũrũwe ruru, na si vizuri kupatia nguruwe lulu. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Tũngiuma na kũu nja tũhũrwo na mahiga, tukitoka huko nje tupigwe mawe, tũtingĩona gwa kũũrĩra, hatutapata kwa kupotelea, no twĩ gũkũ twĩ mũciĩ, lakini tukiwa hapa tuko nyumbani. Ũguo na tũngĩikĩrio mahiga, kwa hivyo hata tukitupiwa mawe, tũkũũrĩra haha, tutapotelea hapa, tondũ nĩho kĩgongona kĩrĩ, kwa sababu hapa ndo madhabahu iko. Ngai nĩaheanĩte indo cia gwaka, Bwana amepatiana vifaa vya kujenga, Ngai nĩaheanĩte mũgũnda, Bwana amepatiana shamba. Ngai witũ arogocwo mũno. Bwana Yesu asifiwe sana. Na tondũ Ngai nĩaheanĩte indo, na kwa sababu Mungu ametujalia kila kitu, na kũrĩ mũtungatĩri ũrĩa ehokeire itũra rĩrĩ, na kuna mtu wa Mungu ambaye amepatiwa huu mji, na tondũ nĩwe Ngai athurĩte, na kwa sababu yeye ndo Mungu ameteua, ithuĩ no mũgambo tũkwaria, sisi tutanena tu sauti, nĩgetha mwaka wambĩrĩrie, ndo mjengo uanze. Hĩndĩ ĩngĩ tũgĩũka, wakati mwingine tukija, tũgũka gwĩkũirige, tutakuja tupate ambapo tũgũka kwĩna nyũmba cia gũkoma, tutapata kuna nyumba za kulala, na tũgũkora maũndũ mothe me mega, na tutapata kila kitu kikiwa salama. Mwathani arogocwo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Mwathani agocwo. Ibrahimu nĩ kũirwo airagwo nĩ nyũmba ya ithe, Ibrahimu alidharauliwa na nyumba ya babake, na makamũhũthia mũno, na wakamuona yeye ni mtu kiasi, na rĩrĩa rĩirwo kĩrathimo, na wakati alipoahidiwa baraka, erwo nĩ ekũingĩha ta mũthanga wa iria-inĩ, akiambiwa kwamba atakuwa mwingi kama mchanga, na akĩrwo nĩ ekũingĩha ta njata cia matu-inĩ, na akaambiwa ya kwamba atakuwa mkuu kama anga. Kĩrĩndĩ kĩaiguaga tarĩ ng'ano, watu walikuwa nasikia kama hadithi, andũ arĩa maciaranĩirwo maiguaga tarĩ ng'ano, watu ambao walikuwa wamezaliwa na yeye walidhani ni hadithi. Na ithuĩ nĩ twambĩrĩirie wĩra kĩgongona Na gĩkĩ, sisi tumeanza kazi katika haya madhabahu, na tũkambĩrĩria wĩra itũra-inĩ na rĩrĩ, tunaanza kazi katika huu mji, na nĩ tũkũingĩha, na tutakuwa wengi, na nĩ tũgũtherema, na tutaweza kuenewa. Andũ a itũra rĩrĩ njũĩ nĩ mekũgoma na ũtukũ wa Najua ũmũthĩ, watu wa huu mji wataweza kupatana siku ya leo, arĩa mohaga magerie kuoha, wale ambao hufunga wajaribu kufunga, arĩa mathatagia magerie wale gũthatia, ambao humaliza wajaribu kumaliza, no tũkũingĩha, lakini tutakuwa wengi. magĩũka kuoha, Wakikuja kufunga, makanyitwo nĩ wega wa Ngai, watashikwa na wema wa Mungu. magĩũka kuorota, Wakikuja kuangalia, makanyitwo nĩ mũtego wa kiugo kĩa Ngai, watashikwa na mtego wa neno la Mungu, tondũ ũguo nĩguo igũrũ kwa rĩroiga. sababu hivyo ndivyo bingu linanena. Wĩra wothe ũrutĩkaga itũra-inĩ rĩrĩ, Kazi yote ambayo inafanyika katika huu mji, ũtagocithagia Ngai, ambao wote ambao hupatii Mungu andũ sifa, acio nĩ megũcenjia hao watu watabadilika na nĩ mekũgarũrũka. na watabadilika. Arĩa matendete Mwathani Wale watu ambao hawapendi Mungu nĩ mekumbũra wataweza kukiri na moige Jesũ nĩ Mwathani. na wakiri ya kwamba Yesu ni Bwana. Arĩa mohetwo Wale ambao wamefungwa nĩ mekuohorwo, watafunguliwa. tondũ ũguo nĩguo Ngai aroiga. Hivyo ndivyo Bwana ndavyoanena. Nĩ gĩthima tũrenja, Nikisima tunachimba, na gĩkĩenjwo gĩtikenagĩrwo mũno, na kikichimbo hakifurahii sana, andũ hakifurahii. matikenagĩra mũno, Watu hakifurahii sana. andũ matigũteithagia wĩra ũkĩenja gĩthima.
karima Watu hawakusaidii kazi unapoanza kujenga, no kioima mae lakini kitapako toka maji ugiaga arata utaanza kupata marafiki. ona tho ciaku ituĩkaga arata Maadui zako wataja kuwa rafiki. andũ othe matuĩkaga arata Kila mtu akuwe rafiki. na tondũ tũrĩ arata Ngai Na kwa sababu si ni marafiki wa Mungu, ithuĩ tũtĩĩte andũ othe sisi tunaheshimu kila mtu. na gĩthima kĩrĩa ndĩrenda twenje Na kisima tunakavyojenga nĩ kĩenjenje ni kisima ambacho nĩ kishajengwa. kũrikarikia Tunahitaji kukiweka nĩ kwa wingi. kũrikarikia Tunahitaji kukichimba. na nĩ ndani njũĩ kabisa. Ngai nĩ egũtũteithia. Najua Mungu atatusaidia. Kũrĩ thiri imwe ngwenda kũmũhe. Kuna siri moja ndawafichulia. Ngai erire andũ a Isiraeli Mungu aliambia wana wa Israeli, kũrĩa mũgathiĩ mũkinyangithie na magũrũ manyu popote mtakanyagisha miguu yako mũkegwatĩra itũũra rĩgatuĩka rĩanyu. mtapokea ule jiji, ile uji. Bwana asifiwe Bwana sana. asifiwe sana. Ndikwenda wĩgwatĩre itũũra, Sitaki wewe uweze ngwenda kujishikia uji. wĩgwatĩre ũtonga wa itũũra rĩrĩ, Nataka wewe mwenyewe uweze kushika kila ngwenda kitu ya wĩgwatĩre huo. ũtonga Ninataka ya kwamba wewe uweze kupata tondũ hazina, rĩna ũtonga mũingĩ, kwa sababu kuna hazina mingi. nĩkuo wohetwo nĩ ndaimono. Hazima zimefungwa na shetani. No ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ Lakini kwa huu wakati Ngai witũ nĩ egũtũteithia. Mungu wetu atatusaidia. Gũkũ ndarũthĩrĩria Nikiangalia ndona tarĩ kuo tũngĩaka thibitarĩ ĩrĩa nene mũno ya ninaona Theophilus, tutajenga kanisa, tutajenga hospitali ya ndona tarĩ Theophilus. kuo tũngĩaka theological college ya Ninaona Theophilus. tukijenga theological college ya Theophilus. Bwana asifiwe Bwana sana, Yesu asifiwe sana. tondũ nĩ ihinda rĩa kwĩgwatĩra Kwa ũtonga. sababu ni wakati wa kujishikia. Harĩ ũndũ ũmwe Ngai arandeithagia, Kuna kitu Mungu alikuwa akinisaidia. wona hunjia makĩriũnga mĩena yothe na yumaga rũhuho, Ukiona wanahubiri wakizunguka kila mahali, nĩ tondũ Ngai nĩ kwara arara kwa mũthingi, sababu Mungu anaweka msingi. na twakorwo tũhandĩte mbegũ nyingĩ Na- gospel-inĩ, Tukipanda mbegu mingi katika injili, nĩ tũkũhota kwĩgwatĩra thĩ ĩno yothe, tutaweza kujishikia ulimwengu na mzima. ndiũĩ kana nĩ mwanyita. Sijui kama mmeshika. Nĩ ihinda rĩa kũhanda, Ni wakati wa kupanda. na ithuĩ andũ a Ngai tũhande kiugo kĩa Ngai, Si watu wa Mungu tupande neno la Mungu. ithuĩ andũ a Ngai tũhande ũhoro ũrĩa mwega, Sisi wana wa Mungu tupande neno la Mungu. nĩgetha kiugo kĩhinge thĩinĩ wa Mathayo Ndio 5, neno litimie katika Mathayo 5. atĩ andũ arĩa athingu, Ya kwamba watu watakatifu, andũ arĩa ahoreri wale watu ambao ni nĩ wakuu, makagaya thĩ. wataweza kupokea kila kitu. Tiga nĩ andũ a Jehova Witness mataũraga ũrĩa gũtarĩ, Isipokuwa ni watu wa Jehovah Witness ambao hajui we kusema, nĩ ũkũgaya thĩ yaku, wewe utapokea ulimwengu nĩ wako. ũkũgaya kĩrĩa Ngai agwathĩrĩirie. Utapokea kile Mungu Ti amekusudia. itherũ nĩ tũkũgaya thĩ, Kweli tutaweza kurithi. ndaimono ikĩendaga na itekwenda nĩ tũkũgaya thĩ. Asipende tutaweza Ũtonga wa igũrũ nĩ mũrekererie, Umeremba wa Mungu umeshachiliwa. no rekereirio thĩ ĩno yothe. Umeshachiliwa dunia mzima. Tũtikũhanda na mwĩrĩ, Hatutapanda kwa mwili. tũkũhanda tũtongoretio nĩ Ngai, Tutapanda kama tumeongozwa na Mungu. na tũtikũrekereria ta Agalatia Na arĩa aritu. Hatutamalizia kama Wagalatia wajinga. Ũguo andũ makĩgwatĩra thĩ, Kwa hivyo watu wakirithi ulimwengu, tũkwĩgwatĩra ũtonga wa Ngai. tutarithi ukuu wa Mungu. Suleimani arũthĩrĩirie akĩona ihenya rĩa ũtungata wa ũthamaki ndehota, Suleiman akaangalia kaona ambao mbio ya ulimwengu wa dunia tondũ hataweza. ihinda rĩu kwarĩ athamaki angĩ Kwa mathamakĩte sababu mbere yake. kulikuwa na wafalme ambao walikuwa wametawala mbele yake. Akĩona nĩgetha ateithio nĩ Ngai na ahotithio nĩ Ngai, Kaona ndio kuwezeshwa na Mungu, nĩ nginya angĩhoya ũũgĩ. ni lazima aombe hekima. Ithuĩ na ithuĩ tũrerirĩria ũtonga wa Ngai, Sisi tunatarajia ũtonga ũtathiraga. tunatarajia makuu ya Mungu ambayo hayaishi. Jesu akĩra arutwo ake Yesu akaambia wanafunzi gũkena na kũrathimwo kufurahia na kubarikiwa nĩ arĩa meigagĩra mĩthithũ, ni wale ambao hujiekea hazina kũrĩa andũ itarĩagwo nĩ memenyi, kule ambapo haziwezi kulwa na mchwa, kũrĩa gũtakinyaga mbĩa cia gũtarũranga kule matirio cia ambapo mbeca, panya haziwezi fika kukula pesa, kũrĩa gũtakinyaga memenyi. kule ambapo hakuna mchwa. Kũu nĩguo ũtonga witũ ũroima. Hizo ndio hazina zetu Nawe zinapotoka. wĩigĩre mũthithũ kũu, Ujiwekee hazina zako na mahali mũthithũ pale. ũrĩa ũkũiga Na hazina ambayo utaweka nĩ ũthingu na ũtheru na ũhoro wa ma. ni utakatifu na usafi na mambo ambayo ni ya Mungu. Ngai amũtongorie na mwĩke wega. Bwana wabariki na watende mema. Twĩ itũũra-inĩ rĩrĩ, Tuko katika huu mji na twĩ gũkũ twĩtĩkĩrĩtio nĩ Pastor Margaret, na tuko huku tukiwa tumekaribishwa na Pastor Margaret. rĩu ũmenye twĩ rungu rwake, Kwa hivyo ujue tuko chini yake, na nĩwe ũhetwo wĩra gũkũ nĩ Ngai, na yeye ndiye ambaye ameteuliwa huku na Mungu. na ithuĩ twarathimĩra andũ wĩra, Na sisi tukibarikia watu kazi, tũtindaga tũkiuma andũ thutha, hatuwezi wafuata.
tone toi Ngai atuheaga andu agima kwa sababu Mungu hutupatia watu wazima na andu metigirite Ngai na watu ambao wanamcha Mungu. Nditindaga na thimu Siwezi shinda kwa simu ngimuria taithi iko nikiwauliza tithe iko wapi. ni arute wira Yeye afanye kazi. ni arute wira Afanye kazi. Ngai nie ni andathimite Mungu amenibariki na njira ĩrĩa ndathimaga nayo ndũngĩmenya na ile njia ambayo amenibariki na nayo hauwezi ndũngĩtaũkwo elewa, hauwezi fuata ufunuo. no nĩ ihinda Lakini ni wakati rĩa kũhanda ya kupanda kiugo kĩrĩa gĩgũtũũra kĩmerete neno ambalo litaishi likimea, na nĩkĩo kĩrĩtumaga thutha na hilo ndio neno litatufuata. itũũra rĩrĩ rĩa Mtwapa Huu mji wa Mtwapa wambatĩte ũguo kũrora Kilifi ukipanda kukielekea Kilifi, ũrorete ũguo Malindi ukielekea Malindi, kũu kwĩna indo nyingĩ huko kuna hazina mingi iria Ngai aheanĩte cia kĩgongona vile gĩkĩ Mungu amepeana katika madhabahu, na tũtigũtigithĩria kũheo na tutaacha kupewa. Ngai nĩ egũtũhe Bwana atatupatia. harĩ mũtumia ũmwe ũrahũrĩire thimũ aranjĩra na mũgũnda mũnene mũno Amerika Kuna mama alinipigia simu akaniambia na shamba kubwa sana kule Marekani. ndĩramwĩra ona title deed ya Amerika no nyende kũmĩona Nikamwambia hata title ya Amerika naweza taka kuiona. ona itahoete araheo tũwĩka twĩrĩ Hata kama sijaomba kanipatia eka 2. ũguo nyũmba ĩno nĩ ya ũthamaki Kwa hivyo hii nyumba ni ya ufalme. nyũmba ĩno nĩ ya Ngai Hii nyumba ni ya Mungu. nyũmba ĩno nĩ ĩgũtũũra Hii nyumba itaishi. na ciana citũ no Na igakena watoto wetu watafurahia. tondũ wa mĩthingi ya ũtheru Kwa sababu ya msingi wa ĩrĩa utakatifu tũkũhanda ambayo tutapanda. Isaka ahandĩire riũa-inĩ Isaka alipata akapanda katika kiangazi na akĩgetha na riũa na akaweza kuvuna nĩ katika tondũ wa kiangazi ũthingu wa ithe kwa sababu ya utakatifu wa nĩ babake. tondũ wa ithe kumĩrania ngoro na Kwa Ngai sababu babake alikuwa amependa Mungu. nĩ tondũ wa gũtwarana na Ngai Kwa sababu ya kupelekana na Mungu. na Ibrahimu akĩrwo nĩ akaingĩha ta mũthanga wa iria-inĩ Ibrahimu akaambiwa atakuwa mwingi kama mchanga wa baharini. aroraga akona no wa kabegũ kamwe Aliangalia akaona yeye ni mbegu moja. na aroraga akona no Isaka nake Aliangalia akaona ni Isaka tu anaye. no Ngai witũ nĩ atheremagia Lakini Mungu hupanua na Ngai witũ nĩ ongagĩrĩra na Mungu huongezea. Ngai arokuongerera Mungu akuongezea. Ngai arogũtheremia Mungu akupanue. na Ngai witũ arokũhe hinya Na Bwana akupe nguvu. Ngai witũ arokũhe ũhoti Bwana akupe uwezo. tondũ nĩ mũgũtherema Kwa sababu mtapanuka. na kĩgongona gĩkĩ gĩa Na Theophilus madhabahu haya ya Theophilus gĩtigathira hakitawahi nginya isha. Jesũ mwene kanitha agĩre kanitha Mpaka Yesu akujie kanisa ona lake. kĩngĩgeria kũninwo Hata gĩtikaninwo ikijaribu kumalizwa hakitaisha. na tũtigaita thakame Na hatutamwaga damu. tũtigeka sarakasi Hatutafanya sarakasi. tũrĩaragia kiugo kĩa Ngai Tutanena neno la Mungu. tondũ nĩkĩo kĩna ũtonga Kwa mũnene sababu ndio kina hazina na kubwa. gĩticenjagia kana Na gĩkagarũrũka hakibadiliki ama kugeuka. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku Bwana wetu ni mwaminifu. Ngai witũ nĩ arĩ tha Bwana wetu yu huruma. na Ngai witũ nĩ arĩ hinya Na Bwana wetu ana nguvu. no ũcio nĩwe Ngai ũrĩa ndĩrenda twarie ũhoro wake Na huyo ndio Mungu tunaonena siku ya leo. ũgwĩka maũndũ manene Anayetenda makuu. humbũria na niĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Hosea 1 Fungua katika kitabu cha Hosea 1. Hosea 1 Hosea 1. arĩa mena kĩrĩkanĩro gĩa gĩkũyũ tondũ tũmenyerete gĩkũyũ rĩu ndĩramwĩrire kanitha nĩ ũracenjia Niliwaambia kanisa rĩu no nginya inabadilika. mwĩrute kĩbaranja kĩnjemani Lazima mjifundishe Kifaransa. tondũ no nginya Jerumani, ũcenjie kwa sababu lazima mbadilike. twaũhandĩte mũthingi-inĩ wa gĩkũyũ Sababu tumejifana katika msingi wa Kikuyu, no rĩu nĩ tũkũũgarũra lakini tutaweza kubadilisha. twĩre Ngai we nĩwe mwene mĩario Tuambie Mungu wewe ndio mwenye we mambo nĩwe ya mwene ruga wewe ndio mwenye lugha. na kũrĩa Paũlũ athiaga aragia ruga ĩrĩ ya kũu Na kokote Paulo alienda alinena lugha ya mahali pale. athiĩ kwa Hibirania aragia Kĩhibirania Kienda kwa Hibilania anaongea Kihibirania. athiĩ kwa Ayunani aragia Kĩyunani Kienda kwa Yunani ananena Kiyunani. athiĩ kũrĩa Roma aragia Kĩroma Kienda Roma anaongea Roma. Hallelujah. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Harĩ kiugo kĩmwe njĩrirwo nĩ mũtumia wakwa Reverend. Kuna neno niliambiwa na bibi yangu Reverend. Anjĩrire ahunjia arĩa ũkũhunjia nao me haha. Aliniambia wahubiri utakaohubiri nao. Andũ arĩa ũgũtungata nao me haha. Wale ambao utakaohudumu nao. Andũ arĩa ũgũtũma mabũrũri ma nanja me haha. Wale ambao utatuma mama nchi zaidi. Andũ arĩa ũgũtũma thĩ ĩno yothe me haha. Wale utakaotuma nchi mzima na ũndũ ũcio wanjĩkĩra hinya. Na hilo jambo likanitia nguvu. Nĩ ngũmũiraga
nilikuwa na mdharau na ngona ngahatiagĩrĩire naona kana kwamba haiwezekani tondũ gakuo kau noko warĩ nako Sunday kwa sababu hako ndiko nguo ulikuwa nako Sunday no ndarora ndona Ngai ndararora nguo lakini nikaangalia Mungu haangalii Ngai ndararora mabasi Mungu haangalii mavazi Ngai ararora kĩrĩa gĩ thĩinĩ wa ngoro yaku Mungu anaangalia kilichoko kwa roho yako ndarũthĩrĩria kahĩgĩ nikiangalia kahĩgĩ ndona kanjiri kau nĩ ndĩkonete naona hiyo kitu nimeiona ndanagũraga gũka Mombasa hakununua kakukuja Mombasa o ũguo mũtariĩ vile tu muko na o ũguo mũhana vile tu noguo mwamũrĩtwo nĩ Ngai hivyo ndo Mungu amewateua ndũkae kwĩira nĩguo ndĩrenda kuuga usijidharau ndo nasema na ndũkae kwĩnyarara na usijidharau ndũkae kwĩhũthia usiweze o kujipunga ũguo tariĩ vile tu uliko noguo igũrũ rĩkũĩ hivyo ndo bingu inakujua ũguo nĩguo igũrũ rĩkũĩ hivyo ndivyo bingu linakujua noguo nĩguo rĩtwa rĩaku rĩandĩkĩtwo hivyo ndivyo jina lako limeandikwa na igũrũ rĩtirarora na mwĩhumbĩre mbinguni hawaangalii mavazi igũrũ rĩrarora ngoro mbinguni naangalia roho rĩrarũthĩrĩria meciria inaangalia mawazo rĩgakũhĩtũkia inakupitisha ũguo ngoro yaku yakorwo ĩ theru kwa hivyo roho yako ikiwa safi nĩ ũtuĩkĩte mũthĩnjĩri Ngai ushakubalika nĩ kuwa ũtuĩkĩte mũtungatĩri ushakuwa mtu wa Mungu na nĩ ũgũthiĩ na kũraihu utaenda mbali mwathani arogocwo Bwana akubariki githĩ mũtigĩkinyangithĩtie magũrũ manyu gũkũ shakanyangisha miguu zenu hapa rĩu wĩ thĩinĩ wa kĩgongona gĩa Theophilus hizi uko katika madhabahu ya Theophilus na gũkũ nĩkuo Ngai atũhete mũgũnda na huku ndo ambapo Mungu ametupatia shamba wa gwaka kĩgongona wa kujenga madhabahu tũgĩthiĩ njetha-inĩ kwarĩ kũũru gũkĩra gũkũ tukienda jandaini kulikuwa kubaya kuliko hapa mĩaka 10 mĩthiru miaka 10 iliyopita na rĩu nginya kwĩna rami na mpaka saa hizi kuna lami nĩ kũrĩ na maĩ maingĩ makanjũ matarathira kuna maji ambayo hayaishi ũguo itũũra nĩ iririkane kwa hivyo huo mji umekumbukwa magũrũ macio maku nĩ ma mũndũ mũthingu miguu yako ni miguu ya mtu nĩmo mtakatifu maragarũra itũũra ndio rĩrĩ ambayo itakabadilisha huu mji nĩmo maragarũra itũũra rĩrĩ hayo ndio mambo yatabadilisha huu mji na rĩgĩũka kũgarũrwo rĩ na likikuja kubadilika andũ nĩ mendagĩrio tũmĩgũnda watu watauziwa mashamba tũmĩgũnda nĩ twendagio mashamba zitauzwa ũguo wamũkĩre mbeca kwa hivyo pokea pesa cia kũgũra haha za nĩimba kujenga hapa kwa na neighbor kũrĩa kũngĩ na kule kwingine thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ katika jina la Yesu Ngai witũ nĩ mwĩhokeku Bwana ni mwaminifu rekei tũingĩre thĩinĩ wa maandĩko wacha tuingie katika maandiko na kanitha ũyũ nĩ mwega tondũ wĩna rũhuho mĩena yothe ithuĩ tũtirabatara fani na hii kanisa ni mzuri kwa sababu kuna upepo kila pande Bwana asifiwe sana hatuhitaji fan ona tũtirĩ na mbeca cia kũrĩha thitima hatuna hata pesa ya kulipa ũguo stima rĩera rĩa Ngai nĩ rĩega kwa hivyo Bwana asifiwe sana amen maandĩko maroiga thĩinĩ wa ibuku rĩa Hosea 1:10 Hosea 1:10 Biblia inasema no rĩrĩ mũigana wa ciana cia Isiraeli nĩ ũgatuĩka ta wa mũthanga wa iria rĩrĩa inene ũrĩa ũtangĩthimĩka kana ũtarĩke nĩ kũingĩha Hosea nĩ twakinya hau Bwana asifiwe sana amen na mũtigũkua hamtakufa ũrathi ũyũ ũtahingĩte huu nabii utupotibia mũtigũkua mũteyoneire Ngai agĩka maũndũ manene kabla muone Mungu akitenda makuu Bwana asifiwe sana amen mũtigũkua hamtakufa mũtonete mũthanga wa iria nĩ kuuga kabla atĩa muone mchanga wa na nĩ mũgũtaũkwo na mtaweza kuelewa nĩ mũkũmenya mtajua mũthanga wa iria nĩ kuuga atĩa mtajua mchanga wa bahari ni kusema nini Bwana asifiwe sana amen Hosea akĩratha ũhoro ũyũ Hosea akaweza kusema haya maneno oimĩte thutha mũndũ wetagwo Danieli akiwa amefuata nyuma Danieli akiona Danieli nĩ agiana mũno na athamaki arĩa metagwo Dario akaona Danieli amesubuana sana na Wadario akiona nĩ agiana mũno na Belithasaru mũriũ wa Nebukadnezaru akaona amesubuana sana na Beltishaza Bwana asifiwe sana amen na akiona nĩ agiana mũno na mũndũ ũgwĩtwo Nebukadnezaru na akaona amesumbuana sana na Nebukadnezar Hosea akĩenda kũmaririkania Hosea akataka kuwakumbusha mũndũ ũyũ mũrendaga kũnina huyu mtu ambaye mlikuwa mnataka kumaliza ũrathi wake nĩ wakĩmerera unabii wake umetimia mũndũ ũyũ mũrendaga kũharagania huyu mtu ambaye mlikuwa mnataka kumaliza ũrathi wake nĩ wakĩmerera unabii wake ni wa wakati mũndũ ũyũ mũrendaga kũnina huyu mtu mlikuwa mkitaka kumaliza mũndũ ũyũ mũrendaga gũikia irima rĩa mĩrũthi huyu mtu mlikuwa mnataka kurusha katika niĩ tundu nĩ la ndaũkĩtwo simba nĩ Ngai wake nimemjua Mungu wake ona to kũingĩha tu na si kuongezeka tu ona ataongezeka kiugo gĩake gĩtigathira neno lake halitawaisha kiugo gĩake gĩtigathira neno lake halitaisha
Hosea he handũ acokeretwo maandĩko maya nĩ ibuku rĩa Hebrews. Hosea ameelewa maneno yamerudiwa katika kitabu cha Akiuga Nebukadnezaru nĩ ageretie. Akasema Nebukadneza alijaribu. Dario nĩ ageretie. Dario alijaribu. Belishaza nĩ ageretie. Belishaza alijaribu. No Hosea nĩ arũgamire. Lakini Hosea alisimama. Akiuga Ngai wa Danieli nĩ Ngai. Akasema Mungu wa Danieli ni Mungu. Na Ngai ũyũ wĩ thĩinĩ wa Danieli. Na huyu Mungu aliye ndani ya Danieli. Ngai ũyũ wĩtĩkĩtio nĩ Danieli. Huyu Mungu ambaye Danieli niwe warĩtie kuma kĩambĩrĩria. Mungu ambaye alinena kutoka mwanzo. Akiuga kiugo gĩake nĩ gĩgũtherema thĩ yothe. Neno lake litaenea dunia mzima. Danieli okorwo ndũrĩ wamenya. Danieli kama hukujua. Nĩ wa rũciaro rwa Mordekai. Alizaliwa pamoja na Mordekai. Nĩ wa mũhĩrĩga wa Juda. Alizaliwa katika Juda. Nĩ wa kĩhumo kĩa Ngai. Yani msingi wa Mungu. Nĩ kĩhumo gĩtangĩthira. Msingi ambao huwezi isha. Nĩ kĩhumo gĩtangĩthira. Msingi ambao huwezi isha. Ngai ndũkanareke. Mungu sikubali. Andũ aya mathiĩ kaburi-inĩ. Hawa watu waingie kaburini. Batonete kĩgongona gĩkĩ. Kabla waone haya gĩkĩingĩha ta mũthanga wa iria-inĩ. Kama mchanga wa thĩna yothe nĩ tũkwaria. Tutanena mambo yote. Na nĩ tũkwarĩria nginya athamaki. Na tutanenea tumere mareke tũtungate Ngai. Tondũ Ngai witũ ndecenjia. Kwa sababu Mungu wetu anabadilisha. Nĩ tũkwĩra Akalidei. Tutawaambia Wakalidei. Mareke tũhunjie Ngai. Wakubali tuhubiri Mungu. Tondũ ona menja marima ma mĩrũthi. Kwa sababu hata wakichimba andũ aya no gũtherema megũtherema. Watu watapanuka. Andũ aya no gũthiĩ megũthiĩ. Watu wataenea. Andũ aya nĩ megũtherema. Watu watapanuka. Ndũkae kwĩhũthia. Usiweze kujidharau. Ndũkae kwĩira. Usiweze kujidharau. Ndagoca Ngai mũthenya wa ũmũthĩ. Namshukuru Mungu siku ya leo. Nĩ tondũ inyuĩ nĩ inyuĩ aira. Kwa sababu nyinyi ni watu ambao aingĩ inyuĩ na matigũcenjia mĩĩrĩ. Watu matabadilishana mĩĩrĩ. Mũgũikara o ta twana tũnini. Taishi kama watoto. Mũtonete Ngai agĩka maũndũ manene. Tunaona Mungu akitenda makuu. Nĩ tũkũhunjia thĩ ĩno yothe. Tutahubiri dunia mzima. Na itũũra rĩrĩ rĩ moko-inĩ maitũ. Mji mikononi mwetu. Itũũra rĩrĩ rĩ moko-inĩ maitũ. Mji mikononi mwetu. Na nĩ tũgũtheremera gũkũ. Tutapanukia hapa. Nĩ mũgũtheremera gũkũ. Tutapanukia hapa. Wĩra wa Ngai nĩ ũkũrutĩkĩra gũkũ. Mungu itafanyikia hapa. Ngai amũrathime na amwĩke wega. Bwana awabariki na watende mema. Atĩ Isiraeli akĩrwo nĩ akaingĩha ta mũthanga wa iria-inĩ. Akaambiwa atapanuka kama mchanga wa ziwa. Mũndũ ũgwĩtwo Ibrahimu akĩrwo nĩ ekũingĩha ta mũthanga wa iria-inĩ. Akaambiwa atapanuka kama mchanga. No arũthĩrĩria akona Sara. Lakini anaangalia anaona Sara. Ti wa maciara merĩ. Yeye hawezi zaa mara mbili. Akarigwo nĩ kũingĩha atĩa. Anashindwa ni kuzidisha. Nĩ gũtherema atĩa. Atawezaje kupata? Gũgũthiĩ atĩa. Utaendaje? No ma nĩ atĩrĩrĩ. Lakini ukweli ni kwamba nĩ tũgũtherema. Tutapanuka. Nĩ ũgũtherema. Utapanuka. Ngai nĩ egũcenjia. Mungu atabadilisha. Ona muonere waku wa maũndũ. Hata jinsi ambavyo unavyoona. Ona mwĩkĩre waku wa maũndũ. Hata jinsi ambavyo unavyofanya mambo. Ngai ũyũ nĩ egũcenjia. Bwana atabadilisha. Ihinda rĩa gũthĩnĩka no rĩrĩ. Wakati wa shida ni huu tu. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Ihinda rĩa gũikara nja no rĩrĩ. Wakati wa kukaa nje ni huu tu. No Ngai nĩ erekereirie. Lakini Mungu ameachilia. Ũtonga wĩ rĩera-inĩ. Hazina iliyo juu. Nĩgetha ũmũgocithie. Uweze kumwabudu. Nĩgetha ũmũtĩithie. Uweze kumtii. Nĩgetha ũmwambararithie. Uweze kumuinua. Na indo iria tũkũgĩa. Na vitu ambavyo tutakazopata. Si cia gũtũma twĩtĩe. Si za kufanya turinge. Nĩ cia gũtũma twĩnyihĩrie Ngai. Ni kufanya tunyenyekee mbele za Mungu. Na tũteithie Ngai witũ. Na Mungu aweze kuinuliwa. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Katika jina la Yesu. Hosea akĩaria ciugo ici. Hosea kanena haya maneno. Atĩ no rĩrĩ. Akasema na hivi. Mũigana wa ciana cia Isiraeli. Tena nĩ ũgatuĩka ta mũthanga wa iria rĩrĩa inene. Tena ikakuwa ya kwamba hesabu ya wana wa Israeli itafanana na mchanga wa bahari. Ũrĩa ũtangĩthimĩka kana ũtareke nĩ kũingĩha. Usioweza kupimwa wala kuhesabiwa. Ningĩ gũgatuĩka atĩ o handũ harĩa merirwo ũũ. Tena itakuwa badala ya kuambiwa inyuĩ mũtirĩ andũ akwa rĩ. Nyinyi si watu wangu. Nĩho mũkerĩrwo atĩrĩ. Wataambiwa inyuĩ mũrĩ ariũ a Ngai ũrĩa wĩ muoyo. Ninyi ndio wana wa Mungu aliye hai. Nĩ kũrĩ kũndũ mũngĩthiĩ mwĩrwo mũtioĩkaine. Kuna mahali mtaenda hamjulikani. Kũrĩ kũndũ mũngĩthiĩ mũthinĩkanio. Kuna mahali mtaenda mkataliwe. No kanua kau karamugĩra mbu. Lakini hiyo mdomo ambao inayosema
kusema Ngai vile, nĩegũkagarũra Mungu atabadilisha. na koigia andũ aya nĩ a Ngai, Na useme ya kwamba hao watu koiga ni wa kĩgongona Mungu. gĩkĩ kĩna Ngai, Nasema hii madhabahu ina Mungu. kĩgongona gĩkĩ kĩna hinya, Madhabahu hii ina nguvu. kĩgongona gĩkĩ nĩ mwaki. Madhabahu hii ni moto. O harĩa twereirwo aya ti andũ akwa, Mahali tuliambiwa si watu andũ aya wangu. tũtimoĩ, Hao watu hatuwajui. andũ aya ona matiũĩkaine, Hao watu hawajulikani. nginya nĩ athuri a mĩtaa, Mpaka na wazee wa ona mtaa. cibũ a itũũra matimoĩ, Hata chifu hawajui. ona andũ arĩa marĩ athuri a mĩtaa matimoĩ. Hata wazee wa mtaa hawajui. Ihinda rĩa gũkanwo nĩ ikinyu, Wakati wa kukataliwa umefika. no ihinda rĩrĩ nĩ rĩkũgarũranio nĩ Ngai, Lakini huu wakati utabadilishwa na Mungu. na nĩ rĩgarũranie Na imebadilishwa. wĩra ũyũ ũrutĩrwo ũira. Hii kazi iweze kutolewa. Waya gũkorwo nĩ ũhũthagio kwanyu, Inaweza kuwa wewe unadharauliwa ona kwenu. korwo nĩ ũiragwo kwanyu, Ama ikuwa wewe unadharauliwa. ona ndũreretwo na mũrerere mwega, Ama hujalelewa kwa njia no ambayo thĩna inafaa. nĩ kũinamĩrĩra. Lakini siku moja itainuliwa. Arĩa marĩ hinya nĩ mekũinamĩrĩra, Wale wana nguvu arĩa watainamia. marĩ igwetio na mekũinamĩrĩra, Wale wana mjina mingi na wataweza moige andũ aya nĩ a Ngai mũtũũra muoyo, Waseme sisi ni wa Mungu aliye juu. na moige gĩkĩ nĩ kĩgongona kĩa Na Ngai. waseme hii ni madhabahu ya Mungu. Cionje na ithua, Wale ambao ni ona vipofu. itumumu, Wale ambao ni walemavu. na arĩa arũaru Wale ambao ni nĩ wagonjwa. mekuohorwo Wataweza nĩ kufunguliwa kĩgongona kĩa Ngai, na madhabahu ya nĩ Mungu. mekũhonio Wataponywa nĩ kĩgongona kĩa na Ngai, madhabahu ya Mungu. na ti sarakasi, Na sio sarakasi. na ti kwĩra andũ mahũgũre Na kanua, si kuambia watu wangalie ona ti midomo. kwendia maĩ kana maguta, Hata si kuongea maji nĩ ama kũruta mafuta. wĩra ũrĩa Kufanya wagĩrĩire. kazi inavyofaa. Kiugo gĩkĩ kĩohore Neno liweze arĩa othe kukomboa mohetwo, wale wote kiugo wamefungwa. gĩkĩ kĩohore Ili neno likomboe arĩa othe me mĩnyamaro-inĩ wale ambao wanasumbuka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa katika Jesũ. jina la Yesu. Hosea akiuga, Hosea akasema, tigai kũmaka Isiraeli. usijari Israeli. Aya mageririe kũnina Danieli Hao makĩremwo, walijaribu kumaliza Danieli aya mageririe wakashindwa. kũnina Shadraka na Meshaki makĩremwo, Walijaribu kumaliza Shadrach na no Meshach ũmũthĩ ndĩna wakashindwa. ũira, Lakini kuna ushuhuda. ũmũthĩ ndĩna ũira ndĩ Hosea, Leo niko na ushuhuda kama Hosea. atĩ andũ aya mathinĩkanagia Ya Danieli, kwamba hao watu walimkataa andũ aya Danieli. mathinĩkanagia Shadraka na Meshaki, Hao watu waliweza kukataa o Meshach acio na no Shadrach. matumũrire kanua, Hao watu ndio walifungua midomo. makiuga Ngai wa andũ aya nĩ Ngai. Wakasema Mungu wa hao watu Ngai ni aroreka Mungu. maria igũrũ rĩaku, Mungu ache waongee juu yako. Ngai aroreka maria igũrũ rĩa itũũra rĩrĩ, Mungu ache waongee juu ya huu mji. Ngai aroreka maria igũrũ rĩa Mungu kĩgongona gĩkĩ atakubali waongee kuhusu haya madhabahu. thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Katika Jesũ. jina la Yesu. Nĩ mekũruta ũira, Watatoa ushuhuda. moige Ngai nĩ Ngai, Waseme Mungu ni Mungu. na moige Ngai nĩ Na mwega, waseme Mungu ni mwema. na moige Ngai nĩ Na mwĩhokeku, waseme Mungu ni mwaminifu. na to Ngai, Na si Mungu tu, Ngai mũtũũra muoyo, Mungu ambaye anaishi. to Ngai iria ciĩtĩkĩtio, Si miungu ya mikono ya to watu. Ngai iria ciambararagio, Si miungu inayoinuliwa. nĩ Ngai mũtũũra Ni muoyo, Mungu ambaye yuko hai. nĩ Ngai mũtũũra Ni muoyo. Mungu ambaye anaishi. Ĩra ũcio mũriganĩtie to Ngai tu, Ambia jirani yako sio Mungu tu. ona to Ngai iria ciĩtĩkĩtio, Na si miungu tu ambaye no imeaminiwa nĩ na Ngai watu. mũtũũra muoyo. Lakini ni Mungu mwenye uhai. Kĩwanja gĩkĩ tũrĩ thĩinĩ wakĩo, Hiki kiwanja tulioko twagĩkĩrĩra rũirigo tunaweka msingi rwa mwaki wa Roho wa Mũtheru, Roho Mtakatifu. twagĩkĩrĩra rũirigo Tunaweka msingi rwa mwaki wa Roho wa Mũtheru, moto wa Roho Mtakatifu. andũ arĩa marĩingĩraga Ambao watakaoingia gũtuĩkanĩria haha kujaribu kupitia mahali kamũira hapa tũhingĩte, kabla tufunge, makamũkĩra hinya, wanapokea nguvu, makamũkĩra ũtorania, wanapokea ushindi, makaruta ũira. wanatoa ushuhuda. Andũ arĩa mararĩ haha Watu ambao walikuwa nĩ hapa methwo macoke rĩngĩ, watafutwa warudi tondũ tena, nĩ twambĩrĩirie kuona kwa Ngai. sababu tumeanza kuona Mungu. Mũnene wa ndaimono wa itũũra rĩrĩ Mkubwa wa mashetani, gũtiramakania haijalishi wĩra waku ũgayaga atĩa kazi yako unaifanya thĩinĩ wa aje. itũũra rĩrĩ, Wewe sio katika huu mji, kĩrĩa wohete chochote umefunga thĩinĩ wa itũũra rĩrĩ, katika huu mji, tũrĩ na hinya na wathani, tuko na nguvu na nĩ mamlaka. twakĩohora, Tumekifungua, nĩ twakĩohora, tumekifungua, nĩ twakĩohora tumekifungua. arĩa megũtuĩkanĩria gũkũ Wale watakuwa msingi na arĩa hapa, mekũranga tĩĩri-inĩ wale ũyũ, watakanyanga huu marĩ mchanga, atumumu makona, wakiwa vipofu marĩ wataona, ithua wakiwa magetwara, walemavu marĩ ohe watajifunza, wale makohorwo. wafungwa watafunguliwa. Twamũrĩra Ngai tĩĩri ũyũ, Tumeweza kuteua twamũrĩra Ngai kĩwanja gĩkĩ, tumeteua huu kiwanja kwa twamũrĩra Mungu. Ngai mahiga maya, Tumeteulia Mungu haya indo mawe.
ciothe ciĩgũkũ chochote kilichoko twociamũrĩra Ngai. tumekitolea kwa Mungu. Hosea akiuga Hosea akasema ona to Ngai tu wala si Mungu tu, nĩ Ngai mũtũũra ni muoyo. Mungu ambaye anaishi. Ngai mũtũũra muoyo Mungu ambaye anaishi nĩwe twamũrĩra ndio tumeteua thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩkĩ. katika madhabahu, Nĩwe twamũrĩra mũgũnda ndio ũyũ tumeweza kuteulia huu shamba thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. katika jina la Yesu. Bwana asifiwe sana. Amen. Haleluya. Amen. Ĩra ũcio mũriganĩtie nĩ ihinda rĩa gwĩturanĩra. Ambia jirani yako ni wakati wa kuweza Ĩra ũcio kukusanyika. mũriganĩtie nĩ ihinda rĩa gwĩturanĩra. Ni wakati wa kukusanyika. Maiki hiyo ndiĩ kana gũthiĩ athiĩ thĩ. Mwathani arogocwo. Amen. Ĩra ũcio mũriganĩtie nĩ ihinda rĩa gwĩturanĩra. Ambia jirani yako ni wakati wa kukusanyika. Nĩ ihinda rĩa gwĩturanĩra. Ni wakati wa kukusanyika. Nduge na hinya nĩ ihinda rĩa gwĩturanĩra. Ni wakati wa kusanyika. Na mbere tũtaneturanĩra na andũ a itũũra rĩrĩ, Tutakapokusanyika, before tukusanyike na watu wa huu mji, twĩturanĩre na Roho Mũtheru, tuweze kukusanyika na Roho Mtakatifu. twĩturanĩre na Ngai Ithe, Tukusanyika na Mungu ndiye juu, Ngai Mũriũ Mungu Mwana na Ngai Roho na Mũtheru. Mungu Roho Mtakatifu. Weturanĩra nacio Wewe kukusanyika na wale watatu, tũtigwetha itũũra, hatutatafuta muji, nĩ itũũra rĩgũtwetha. muji utatutafuta. Tũtigwetha itũũra, Hatutatafuta muji, nĩ itũũra rĩgũtwetha. muji utatutafuta. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Katika jina la Yesu. Makanitha marĩa me gũkũ, Makanisa yote yaliyoko hapa, marĩa manohwo, yote ambayo yamefungwa, nĩtwamohora. tunayafungulisha. Andũ arĩa matungataga Ngai nama, Wale watu wanaomba wanamtafuta Mungu kwa mateithĩtio nĩ kweli, Roho Mũtheru, wakiwa wamesaidiwa na Roho a Mtakatifu itũũra rĩrĩ, wa huu mji, nĩtwamohora tunawafungua na twaria kĩrathimo igũrũ na rĩao, tunanena baraka juu yao, na tũtinoka na macindano, tutakuja kuja tuoka kuchezea. kũruta wĩra ũrĩa tũhetwo nĩ Tumekuja Ngai, kutenda kazi ambayo Mungu ametupa. tuoka kũruta wĩra ũrĩa tũhetwo nĩ Ngai. Tumekuja kufanya kazi ambayo Mungu ametupatia. Mwathani arogocwo. Bwana Tondũ asifiwe. ũcio mũriganĩtie nĩ ũraigua we, Ambia jirani yako unasikia. mũrie kana nĩ aranyita. Muulize unashika. Thĩinĩ wa raini ya 11 Katika mstari wa 11 ĩroiga atĩrĩrĩ, inasema ya kwamba nao ciana cia Juda nao wana wa Yuda na ciana cia Isiraeli rĩ, na wana wa Israeli nĩ gwĩturanĩra mageturanĩra hamwe, watakusanyika pamoja, na methurĩre mũnene ũmwe, nao watajiwekea kichwa kimoja, na methurĩre mũnene ũmwe watajiwekea kichwa kimoja, agĩe igũrũ rĩao othe, na wao watakoya watoke katika nchi hii. nao nĩ makoima bũrũri-inĩ ũcio, Watatoka katika hii nchi, matũire marĩ ageni. kwa maana siku ya Jezreeli itakuwa kuu sana. Bwana asifiwe sana. Amen. Haleluya. Amen. Tareke tũcokere rĩngĩ kamũra-inĩ ga 11. Turudie 11. Nao ciana cia Isiraeli, Nao nacio ciana cia Juda Nao wana wa Yuda na ciana cia Isiraeli rĩ, na wana wa Israeli nĩ gwĩturanĩra mageturanĩra hamwe, watakusanyika pamoja, na methurĩre mũnene ũmwe nao watajiwekea kichwa kimoja agĩe igũrũ rĩao, awe juu yao, nao nĩ makoima bũrũri-inĩ ũcio matũire nao watakoya wote katika nchi hii ta marĩ ageni, kama wageni, amu mũthenya ũcio kwa maana siku hiyo wa Jezreeli ya Jezreeli nĩ ũgatuĩka mũnene. itakuwa kuu sana. Bwana asifiwe sana. Amen. Andũ a Juda nĩ mageturanĩra na andũ a Isiraeli. Ugai ameni. Watu wa Juda watakusanyika na Waisraeli. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Ĩra ũcio mũriganĩtie, andũ a Juda nĩ mageturanĩra na Isiraeli. Ambia jirani yako watu wa Juda watakusanyika na Waisraeli. No menye andũ me njuku, Na ujue watu wana maneno, gũtikaga ũndũ makaria. hawatakosa cha kusema. No andũ a Juda na Isiraeli mageturanĩra, Lakini watu wa Juda na Waisraeli wakikusanyika, mokĩrĩre wĩra ũyũ. waweze kuinukia hii kazi. Ithuĩ nĩ tũrĩ na ũrĩa twĩhokeire wĩra Sisi ũyũ. tuna yule ambaye tunaaminia hii Ithuĩ nĩ kazi. twĩthurĩire mũnene Sisi witũ, tumejichagulia mkuu nĩ wetu, twĩthurĩire komanda witũ tumejichagulia komanda wetu thĩinĩ wa itũũra rĩrĩ, katika huu mji, thĩinĩ wa Mombasa, katika Mombasa, thĩinĩ wa Kilifi, katika Kilifi, ona thĩinĩ wa Malindi, hata katika Malindi, magĩthura wao wakichagua wao oke atuĩrie, akuja aweze witũ kupeleleza. nĩmũitĩrĩrie maguta Wetu amemwagiliwa na mafuta ndekuonekana. na hataonekana. Ũguo Juda gomanai, Kwa hivyo Juda kusanyikeni, Isiraeli gomanai, Israeli no kusanyikeni. nĩ tũrĩ na ũrĩa Ngai Lakini athurĩte, tuna yule Mungu na ameteua, nĩwe mũnene witũ, na yeye ndio mkuu nĩwe wetu, twĩhokeire wĩra. yeye ndio ambaye tunaweza kutoria Kĩgongona-inĩ
ya Ngai, katika madhabahu ya Mungu, itora inelele, katika huu mji. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Todo kuma omuthi, Kutoka siku ya leo nigo kwambia gwetho, kutaanza kuonekana, nigo kwambia guthurano, kutaanza kuchaguliwa, nigo kwambia kwirano, kutaanza kunenwa. ithuĩ tũtirĩ na thĩna, Sisi hatuna shida na Juda kũgomana, Juda wakusanyike, na Israeli na kũgomana, Israeli kusanyike. no Juda wa ũmũthĩ nĩ Lakini Theophilus, Juda wa leo ni Theophilus, Israeli wa ũmũthĩ nĩ Israeli Theophilus, wa leo ni na Theophilus, ithuĩ twĩ na mũtungatĩri na witũ, sisi tuna kuhani na wetu, Ngai amũrathime, na Mungu ambariki, na itũũra rĩrĩ rĩothe na huu mji wote nĩrĩkũruta ũira, utaweza kutoa Juda ushuhuda. ũyũ nĩ mũndũ wa Niseme Ngai, kweli, huu ni mtu wa Mungu, na ũyũ nĩ mũndũ mũrathime, na huyu ni mtu amebarikiwa. ũguo ndetuĩrĩka, Kwa hivyo yeye hawezi ũguo pelelezwa, ndekuonekana hawezi onekana thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa katika Jesũ. jina la Yesu. Juda nĩĩkũgomana, Juda itakusanyika, Isiraeli nĩrĩkũgomana, Israeli itakusanyika, no mũnene witũ twĩ lakini nake, mkuu wetu tuko wĩra naye. nĩ mũgae, Yeye kazi yote na wĩra nĩ imegawa, mũheane, kazi yote na imepeanwa, ti niĩ na si ndĩũheanĩte, mimi nimepeana, ũheanĩirwo igũrũ, imepeanwa mbinguni. ũrĩa kiugo kĩa Ngai Vile kĩroiga neno linasema thĩinĩ wa Jakubu ĩmwe katika Jakubu 1 mũraini wa 17 mstari wa 17, atĩ nĩ ũndũ ũrĩkũ mwega ni jambo gani mzuri ũngĩgĩkwo ambao unaweza fanywa ũtaheanĩirwo igũrũ. ambao hujapeanwa mbinguni. Juda nĩ njũĩ nĩ ahonoku, Juda najua wameokoka, ona Isiraeli nĩ ahonoku, hata Israeli wameokoka. ihinda rĩao rĩa gũtũngana, Wakati wao ona wakusanyika, matũngana nĩ mamenye, hata wakikusanya wĩra mjue nĩ mũgae, kazi imegawa, wĩra nĩ mũheane, kazi imepeanwa. nĩ gwaka tũraka, Ni kujenga nĩ tunajenga, kũruta tũraruta, ni kutoa wĩra tunatoa, ũrĩa tũhetwo nĩ Ngai. kazi tumepewa na Mungu. Rĩu Juda ĩturanĩre na Sasa ithuĩ, Juda kusanyikeni pamoja Isiraeli nasi, meturanĩre na ithuĩ, Israeli kusanyikeni nasi, tũtuĩke a mũhĩrĩga ũmwe, tukue katika bila moja, tũrute wĩra wa Ngai ũmwe, tufanye kazi ya Mungu Ngai moja, ũtacenjagia, Mungu ambaye habadiliki, Ngai ũtagarũrũkaga, Mungu ambaye hazigeuka. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, Mungu wetu ni mwaminifu, Ngai witũ nĩ arĩ tha nyingĩ. Mungu wetu ni wa huruma nyingi. Ta rũgama na igũrũ hau ũrĩ, Simama mahali ulipo na ndũkarũgame wĩna ngoro njũru, na usisimame na roho mbaya, uge wĩra nĩ mũheane, useme kazi imepeanwa, na mũnene ũrĩa Ngai ehokeire, na mkuu ambaye Mungu amepatia, mũtungatĩri ũrĩa Ngai ehokeire itũũra rĩrĩ, yule kuhani Mungu amepatia huu mji, twamũnengera na moko-inĩ ma Ngai, tumpeana katika mikono ya Mungu. ndetuĩrĩka, Yeye hawezi pererezwa, ndetaũkĩka, yeye hawezi eleweka. kĩgongona gĩkĩ Hii gĩtiĩtuĩrĩka, madhabahu haiwezi ona pererezwa, gĩtigũtaũkĩka, hata haiwezi fahamika, tondũ kwĩna hinya kwa sababu kuna nguvu ũrekereirio kuma igũrũ imeachiliwa kutoka mbinguni thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa katika Jesũ. jina la Yesu. Orota mwena ũrĩa uge a Juda ũkai, Angalia katika ile pande useme a Juda Isiraeli kujeni, ũkai, Israeli kujeni, nĩgetha twĩturanĩre, ndio tuweze kukusanyika, tũtungate Ngai ũrĩa ũtũũraga tuweze muoyo. kutumikia Mungu ambaye anaishi. Nĩũkwanĩrĩra a Juda ũkai, Sema Juda kujeni, nĩtwamũnyita ũgeni, tumewaalika. a Isiraeli ũkai, Israeli kujeni, nĩgetha twĩturanĩre, ndio tuweze kukusanyika, twarie ũhoro wa mwaka wa Ngai, tunene mambo ya mwaka wa twarie Mungu, ũhoro wa hitho cia Ngai, tunene siri za Mungu, tondũ ihinda nĩ ikinyu, kwa sababu wakati mũndũ wa umefika. kwĩmenya emenye, Mtu wa kujijua mũndũ wa ajijue, gwĩtaũkwo etaũkwo. mtu wa kujifahamu ajifahamu. Ũguo Juda mũtigaikare Kwa kũraihu, hivyo Juda msikae mbali, Juda mũtigaikare kũraihu, Juda msikae a mbali, Isiraeli mũtigaikare kũraihu, Israeli msikae mbali. ona ũbatiĩ nĩ kumagara ũthiĩ ũkĩmetaga, Unafaa kutembea a uwaite, Isiraeli ũkai, Israeli a kujeni, Juda ũkai, Juda kujeni, nĩgetha tũnyitanĩre, tuweze kushikana pamoja, tũrutĩre Ngai ũyũ wĩra, tufanyie huyu Mungu kazi, tondũ nĩ kwa athuranĩte sababu ameweza na kuteua akamũrana, na ameweza na kuteua gũkagĩa na na mũnene kukapata mkuu kĩgongona-inĩ katika haya ũrĩa Ngai madhabahu, athurĩte. yule Mungu Ĩra amechagua. ũcio mũriganĩtie tiga ũgũta, Ambia jirani yako, a Juda acha mekũraihu, Juda wako mbali, a Isiraeli mekũraihu, Israeli wako mbali. ambararia moko maku na igũrũ, Inua mikono yako juu, mũmere karibuni sana, waambie karibuni moke sana, tũhunjie Ngai, kujeni tuhubiri karibuni Mungu, sana, karibuni sana, mkuje tunene neno la Bwana, mkuje tunene neno la Mungu, mkuje tumsifu Yesu, mkuje tumsifu Yesu, kwa maana yeye ni mwaminifu. Mkono ni moyo wake kuu, Mungu aliye juu, Ngai yule wa igoro, huyu ndiye Mungu wetu, Bwana wa Ngai witu, na huyu ndiye Mungu wa maajabu. Bwana wa Ngai wa magegania, Ataokoa hiki kijiji, yekono kiitora hiki lele, kijiji litakombolewa itora lele kuonokio katika jina la
maana Mungu wetu ni mwaminifu. Jina la Yesu liinuliwe. Jina la Yesu litukuzwe. Wajuda karibuni. Mukuja tumusifu Yesu. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Nĩ ihinda rĩa kwamũkĩra. Mũjuda wothe. Mũisiraeli wothe. Thiũrũrũka handũ hothe. Zunguka kila mahali. Mahiga macio nĩ maitũ. Haya mao ni mawe ni yetu. Wenda kũmaranga marange. Leo ukitaka kuyakanyaga kanyaga. Nĩ magwakĩra Juda. Ni ya kujengea Juda. Na Israeli. Kĩgongona kĩa Ngai mũtũũra muoyo. Madhabahu ya Mungu ambaye yuko hai. Thiĩ ũkiugaga nĩ ihinda rĩa gwĩturanĩra. Ukinena ni wakati wa kusanyika. Na tũreturanĩra. Na tunakusanyika. Na Ngai mũtũũra muoyo. Na Mungu aliye juu sana. Na twĩturanĩre na Juda. Tunajikusanyika na Wayuda. Twĩturanĩre na Israeli. Tunajikusanyika na Waisraeli. No tũtigũthurĩrwo anene. Na kusema mvua ya ukuu. Tũtigũthurĩrwo atongoria. Hatutaweza kuchagua wakubwa. Ngai nĩ athuranĩte. Mungu ameweza kuchagua. Ita Mũjuda. Ita Muyuda. Na ũke na mũgima. Na ukuje na mmoja. Na mũrathiĩ mahiga-inĩ na Juda matirĩ kũu. Na mnatembea kwa mawe na Yuda yuko huko. No ningĩ no wega. Lakini ni sawa. Bwana asifiwe sana. Bwana ni agoshwo. Nĩ ihinda rĩa kwĩgwatĩra itũũra. Ni wakati wa kupokea huu mji. Na kwĩgwatĩra itũũra. Na kuweza kupata huu mji. Wambaga kũnyita andũ ũgeni. Tukaweza kualika watu ũgeni. Twanyita Juda ũgeni. Tukaweza kuita Yuda. Twanyita Israeli ũgeni. Tumeshika Israeli. Moke twĩturanĩre. Wakuja tukusanyike. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Katika jina la Yesu. Ajuda mwe karibu sana. Wayuda mko karibu sana. Israeli mwe karibu sana. Israeli mko karibu sana. Moke tuhunjie Ngai. Kujani tuhubiri huyu Ngai Mungu. ũtacenjagia. Mungu ambaye habadiliki. Ngai ũtagarũrũkaga. Mungu ambaye hawezi geuka. Ni Ngai ũtacenjagia. Ni Mungu hawezi badilika. Ngai ũtagarũrũkaga. Ni Mungu hawezi geuka. Mwathani arogocwo. Amen. Bwana asifiwe sana. Bwana ni agoshwo. Ndiraigua amen yanyu. Sisikie amen yenu. Inyuĩ nĩ inyuĩ ndĩrehokera kũgĩra Juda na nĩ mwana mũrorete itĩ-inĩ. Nyinyi ndio ambao naye amini. Bwana asifiwe sana. Amen. Kamera nĩyoe mahiga maya. Kamera ichukue haya mawe. Ici nĩcio itĩ. Hizi ni viti. Noyo nĩ ũira. Na huu ni ushuhuda. Na gũkũ itĩ ici cia mahiga. Na katika haya mawe ya itigathama. Haitaweza kutoka mahali hapa. hapa. Ihiga nĩ Yesu Kristo. Kwa sababu jiwe ni Yesu Kristo. Ihiga nĩ Yesu Kristo. Yesu ni Yesu Kristo ndo jiwe. Gũkũ tũgũikarĩra itĩ. Huku tutakalia viti. Njega gũkĩra iria cikaragĩrwo bunge. Nzuri kuliko za bunge. Na ũira wambĩrĩria haha. Na ushuhuda umeanza hapa. Ũira wambĩrĩria haha. Ushuhuda umeanza hapa. Hinya wambĩrĩria haha. Nguvu umeanza hapa. Hinya wambĩrĩria haha. Nguvu imeanza hapa. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Katika jina la Yesu. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Katika jina la Yesu. Nĩ ihinda rĩa gũthiũrũrũka kĩwanja. Ni wakati wa kuzunguka kiwanja. Twambĩrĩirie kona-inĩ ĩrĩa. Tukianza katika ile kona. Twambĩrĩirie kona-inĩ ĩrĩa. Tukianza katika ile kona. Na ndeherwo maguta. Na niletewe mafuta. Ndeherwo maguta. Niletewe mafuta. Ndĩmwĩre ũrĩa tũgwĩka. Niwaambie tutavyofanya. Rĩgũthiũrũrũkwo mũthenya. Tutazunguka. Arogi marogaga ũtukũ. Hatutaweza kuzunguka usiku. Ithuĩ tũkũrĩtheria mũthenya. Tutaweza kusafisha mchana. Tondũ itũũra nĩ rĩega. Kwa sababu mji ni mzuri. Na Ngai witũ nĩ mwega. Na Mungu wetu ni mwema. Na tũrahanda kĩgongona. Na hapa tunapanda madhabahu. Nĩho hegũtũtũma. Ndipo putapako tutuma. Kũrĩa tũgatinda tũgĩthiũrũrũka rũciũ. Mahali tutakapozunguka kesho. Ũguo tũtingĩambire gũthiĩ matũũra. Kwa sababu hatungeanza katika miji. Tũtambĩte gũkinya mũciĩ. Tutakapoanza katika mji. Tũtambĩte gũkinya mũciĩ. Tutaanzia hapa nyumbani. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Katika jina la Yesu. Nĩndeherwo maguta. Niletewe upako. Kana nĩ marutirwo. Ama mafuta imepelekwa wapi? Nĩ magĩũke. Bwana asifiwe sana. Amen. Mwathani arogocwo. Amen. We ũingĩrĩtie Ajuda igana. Umeingisha Wayuda wangapi? Wĩrĩte Ajuda na Israeli atĩa? Umewaambia Wayuda na Israeli vipi? Nĩmũmanyitĩte ũgeni. Umewaalika. Nĩmũmanyitĩte ũgeni. Umewaalika. Bwana asifiwe sana. Bwana ni agoshwo. Hau nĩho rĩingĩrĩro-inĩ. Hapo ndio kiingilio. Na hau nĩho kĩhingo-inĩ. Na hapo ndio tumeweka. Na Gideoni. Na Gideoni arutĩire igongona rĩake kĩhingo-inĩ. Alitolea madhabahu yake katika lango. Nĩgetha arĩa marĩingĩraga. Ndio wote ambao watakaoingia. Ajuda maingĩra. Wayuda wakiingia. Ajuda maingĩra. Wayuda wakiingia. Na Israeli maingĩra. Na Israeli wakiingia. Makerathimĩrwo. Wanaweza kubarikiwa. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Katika jina la Yesu. Ugai amen. Semeni amen.
aya marakoma marugamite. Wao wanalala Ugai kama amen. wamesimama. Semeni amen. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Mwathani arogoshwo. Bwana asifiwe sana. Amararia moko maku na iguru. Inua mikono yako juu. Uge thutha wakwa. Useme nyuma yangu. Twatheria maguta maya. Tunasafisha upako na mwaki wa Roho Mutheru na moto wa Roho Mtakatifu na thakame ya Yesu Kristo na damu ya Yesu Kristo na maguta maya na huu upako matuage yakaweza kuvunja magogona mothe madhabahu yote mohoi wa mehianano ya uombaji wa shetani, matuage ikaweza kuvunja mahinya mothe manguvu zote maria mathamakaga yale ambayo yanatawala thĩinĩ wa itũũra rĩrĩ katika huu mji. Saitani thikĩrĩria, Shetani sikiza, maguta nĩ gũtuanga matuangaga mafuta yanavunja mahinya mothe ma ndaimono nguvu zote za shetani. igongona rĩrĩ twaruta Hii kitu ambacho tunatoa siku ya na leo maguta maya matheru na haya mafuta ya Mungu twaruta tũteithĩtio nĩ Ngai, tunatokiwa tumesaidiwa na Mungu, Ngai Mũriũ Mungu Mwana na Ngai Roho Mutheru. Mungu Roho Mtakatifu. Kũngĩkinyanĩra Ikifika kũrĩ andũ mohete mahiga maya, kuna watu wamefunga haya mawe, kwĩna andũ mohete mahiga maya, kuna watu wamefunga haya mawe, nĩtwamohora tunafungua marute wĩra yafanye kazi ũrĩa Ngai witũ aheanĩte. ambayo Mungu amepeana. Kũngĩkinyanĩra Ikifika kũrĩ andũ mageraga haha kuna watu wanaopitia hapa makoiga kanitha ndũgakwo, waseme kanisa twoiga itajengwa, nĩ ũgwakwo tunasema itajengwa thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ Mungu Mwana na Ngai Roho Mutheru. Mungu Roho Mtakatifu. Ugai amen. Semeni amen. Semeni amen. Semeni amen. Ugai ta ũrĩa Ngai ũtũũraga muoyo. Sema kama Twagũthaitha. Ugai na hinya. Twagũthaitha. Tunakuomba twĩnyihĩtie twakĩre mwako haha, tujenge mjengo twakĩre hapa, kĩgongona haha, tujenge madhabahu hapa, kĩohore andũ ũkombo-inĩ ifungue watu kutoka kwa fungwa thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, katika jina la Mungu Mwana, Ngai Mũriũ Mungu Mwana na Ngai Roho Mutheru. na Mungu Roho Mtakatifu. Makinya mothe managera gũkũ Watu wote wamekanyanga mahali hapa matarĩ matheru, ambaye sio masafi, morogi, yote ambao ni ya uchawi, makalidei, yo ambao ni ya kalidei, mahumenayo, yo ambao ni waumenai, mahoi mehianano, waombaji nĩtwamaharagania, tunaweza kuyatambaratisha magongona mangĩrutwo na kila kitu ambacho inaweza mothe fanywa, nĩtwamaharagania yote tunatawanisha thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai katika Ithe, jina la Mungu, Ngai Mũriũ Mungu Mwana na Ngai Roho Mutheru. na Mungu Roho Mtakatifu. Ngai twatherie mũgũnda ũyũ Tunasafisha huu shamba nĩgetha wakĩrwo ndio ikaweza kujengwa, ihoero ikaweza kuombewa. kĩgongona gĩkĩ, Hii madhabahu reke kĩohore arĩa mohetwo, ifungue waliofungwa, reke kĩohore arĩa mohetwo ifungue waliofungwa thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, katika jina la Mungu, Ngai Mũriũ Mungu Mwana na Ngai Roho na Mutheru. Mungu Roho Mtakatifu. Wĩra wothe ũrĩrutagĩrwo Kazi gũkũ yote ambayo itafanywa mahali nĩ hapa wa gũkũgocithia, hiyo ya kukuabudu. na mwaka ũyũ ũkĩambĩrĩria, Huu mjengo unapoanza, mwaka ũyũ ũkĩambĩrĩria, huu mjengo ukianza, twaregana na roho wa kunĩkanga moko kũrĩ mabundi, kataa roho ya kuvunjika mikono, twaregana na ũiti wa thakame, tunakataa umwagikaji wa damu, na gũtirĩ mbũri igũthĩnjĩrwo na gũkũ kuna mbuzi itachinjiwa mahali iria hapa, ciĩtagwo cia mabundi. ile ambayo inaitwa mafundi. Nĩtwaregana na magongona maya, Tumekataa hayo madhabahu. mbũri iria ciĩtagwo cia thama Mbuzi ambazo zinaitwa za kutoka, nĩtwacirega, tumezikataa. twaria thakame Tumenena damu ya Jesu Kristo, ya Yesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Mungu aliye juu sana. We Ngai ũthamakaga, We Mungu mtawala, ũthamakĩre mũgũnda ũyũ, utawale hii shamba. twetia hinya, Tumeitisha nguvu, twetia hinya tumeitisha wa nguvu Roho Mutheru wa Roho Mtakatifu thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, katika jina la Mungu, Ngai Mũriũ Mungu Mwana na Ngai Roho na Mutheru. Mungu Roho Mtakatifu. Ngai tũthererie mũgũnda Mungu ũyũ, tusafishie hii shamba. twaũtigithũkania, Tunaweza kutawanisha, twaũtigithũkania tunaitawanisha na mĩgũnda ĩrĩa ĩngĩ yothe na ĩ shamba gũkũ. zingine. Twetia hinya, Tumeitisha nguvu, twetia hinya tumeitisha nguvu na ũtũũrania waku na Ngai tumeitisha ushindi wako thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, katika jina la Mungu Baba, Ngai Mũriũ Mungu Mwana na Ngai Roho na Mutheru. Mungu Roho Mtakatifu. Kĩgongona gĩkũhandwo haha, Hii madhabahu itapandwa mahali hapa. rũhĩa rũrũ, ũthamaki wa rũhĩa ndũthiraga, Ufalme wa penge Ugai wa pembe amen. hauishi. Amen. kĩgongona kĩrakũha Madhabahu yanajengwa haha mahali ũguo. hapa. hau ũguo biti ithatũ gũkũ ũguo, Biti ũguo tatu gĩkũhandĩrwo haha,
Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Apanalia imoko manyu na iguru. Inueni mikono yenu juu. Ugaitoria Jehova Ngai uturaga muoyo. Sema kama vile Mungu anaishi milele. Twatheria maguta maya. Nasafisha huu pako. Tugikwira ne hotogo kuhandira kigongona. Tukikwambia hapa ndio tutakujengea madhabahu. Ne hotogo kuhandira kigongona. Tutakujengea madhabahu hapa. Uthamaki uria guthamaka guku. Ufalme ambao utatawala hapa. Ni wa Ngai ithe. Ni ufalme wa Mungu. Ngai Morio. Mungu Mwana. Ngai Roho Mutheru. Mungu Roho Mtakatifu. Ugai amen. Semeni amen. Na kio kigongona giki. Na hii madhabahu. Na kio kigongona giki. Na hii madhabahu. Aria arwaru. Wale wagonjwa. Ni marihonaga. Watapona. Aria mohetwo. Wale wamefungwa. Ni marihoragwo. Watafunguliwa. Aria tumumu. Wale vipofu. Ni marionaga. Wataona. Ariohe. Wale wamefungwa. Ni marihoragwo. Watafunguliwa. Zeine wale twaria Ngai ithe. Katika jina la Mungu Baba. Ngai Morio. Mungu Mwana. Na Ngai Roho Mutheru. Na Mungu Roho Mtakatifu. Maguta maya Mwathani. Huu pako Mungu. Reke manyite Ajuda ugeni. Na iweze kushika Wayuda ugeni. Na manyite Aisiraeli ugeni. Na ikaweze kualika Waisraeli. Nigetha turute wira waku. Na tuweze kufanya kazi yako. Uguteithie. Tukaweza kukuinua. No kugocithie. Na tuweze kukusifu. Ngai we mutheru. Wewe Mungu ni mtakatifu. Ngai we mutheru. Mungu ni mtakatifu. Zeine wale twaria Yesu. Katika jina la Yesu. Ugai amen. Semeni amen. Bwana asifiwe sana. Amen. Abararia moko maku na iguru uge twahanda wendo. Inua mikono yako juu, sema tunapanda upendo katika haya madhabahu. Ugai na hinya twahanda wendo. Tunapanda upendo Zeine wa kigongona giki. katika haya madhabahu. Twahanda urumwe. Tunapanda umoja. Twahanda ngwataniro. Tunapanda umoja ya Utatu Mutheru. ya Roho Mtakatifu. Zeine wale twaria Ngai ithe. Katika jina la Mungu Mwana Baba. Ngai Morio. Mungu Mwana na Ngai Roho Mutheru. Na Mungu Roho Mtakatifu. Ngai wegocithie. Mungu ujiinue Zeine wale twaria Yesu. katika jina la Yesu. Zeine wale twaria Yesu. Katika jina la Yesu. Twoiga we Ngai. Sema wewe ni Mungu. Ngai utacenjagia. Wewe haubadiliki. Ngai utagarurukaga. Mungu ambaye haubadiliki. Zeine wale twaria Yesu. Katika jina la Yesu. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe. No tuthiete. Tunaendelea. Kwani mmechoka? Tikira maguta mage Pastor Dan. Nike upako Pastor Dan. Hallelujah. Amen. Riu na inywe ni inywe. Nyinyi ni nyinyi. Riu ni inywe ikira macio ma. Ni nyinyi sasa. Bwana asifiwe sana. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Ngai witu ni mwihokeku muno. Mungu wetu ni mwaminifu sana. Bwana asifiwe sana. Amen. Ndatheria maguta mana ndamamura na thakame ya Yesu Kristo. Natakasa huu pako na damu ya Yesu Kristo. Mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ. Mwana wa Mungu aliye juu sana. Ngĩmarekereria kũrĩ ndungata ici. Nikiachilia katika watu wako. Rĩhana ihiga rĩa ũira. Ikiwa kama jiwe la ushuhuda. Atĩ nĩ marĩ kuo kĩgongona gĩkĩamũrwo. Ya kwamba walikuwepo ya madhabahu ya kieko. Nĩ marĩ kuo gũtarĩ kĩndũ. Walikuweko kama hakuna lolote. Ndatheria moko mao. Ninasafisha mikono yao. Na thakame ya Yesu Kristo. Na damu ya Yesu Kristo. Mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Mwana wa Mungu aliye juu sana. Makĩhutia maguta maya. Wakiguza haya mafuta. Mathiũrũrũke kĩwanja gĩkĩ gĩothe. Wazunguke kiwanja. Ngai matherie no mamwe. Mungu asafishe na wateue. Ndamatigithũkania na roho wa ũru. Ninawatawanisha na roho wa ubaya. Ndamatigithũkania na mĩrimũ. Ninawatawanisha na magonjwa. Ndamatigithũkania na roho wa ũiru. Nawatawanisha na roho ya wivu. Roho wa rũmena. Roho ya kuchuki. Roho wa rũthũũro. Roho wa kuchukia. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai ithe. Katika jina la Mungu Baba. Ngai Mũriũ. Mungu Mwana. Na Ngai Roho Mũtheru. Na Mungu Roho Mtakatifu. Ugai amen. Semeni amen. Ukai mũhutie mahiga rĩu mũthiũrũrũke mguze kĩwanja mawe gĩkĩ. sasa. Mwateithie gũthiũrũka maita mũgwanja mũthiũrũrũke. Kisaidiwa kuzunguka mara 7 zungukeni. Ũgũthiũrũka wambararĩtie moko maku. Utazunguka kama umeinua mikono yako juu. Nĩ ũguo karecho. Yes. Uthiũrũrũke make sure nĩ wathiũrũrũka. Na rwĩmbo rũu rũnenenehe. Uzunguke na uweze kuguza. Nyita maguta maya. Shika mafuta. Uthiũrũrũke mwambĩrĩrie haha ũguo. Kahĩge nĩwe wĩ mbere. Mũthiĩ mũmumĩte thutha ũguo. Weza kufuatana hivyo. Mũthiũrũrũke ũguo kona-inĩ. Uzunguke kila kona. Mũtikae kũnoga. Na msichoke. Na mwĩke haraka. Na mfanye haraka. Mũbuate kahĩge mũthiũrũrũke ũguo. Fuate kahĩge mzunguke hivyo.
Antu makuva bareke maigwe Kuthaithana gwitu Torea Suleimani Andu maikoroke ogwo mabuatera ini imwe Watu wateremke na laini moja. na hii laini Teremka na hii laini. Natiga baba Kurora na kuge Tiga kuhithothio waku hĩndĩ ya maithori Mubuate muthuri uria ogwo Fuate huyo mzee na hivyo. ukihutagia mahiga macio ukihutagia kagoto kau Ukiguza mawe, ukiguza kakoto. igongona ritu turutaga muthenya Madhabahu yetu tunafanya mchana. hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ tiga kũhithothio waku hĩndĩ ya maithori Ruoro mĩrimũ yothe baba gũtirĩ ũtoĩ ona rwa kũnyarirwo nĩ thu ona rwa ng'aragu hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ tiga kũhithothio waku hĩndĩ ya maithori mathĩna mandũ arĩa me ng'endo-inĩ na mĩnoga yao Jehova ũrĩ matu-inĩ maitho maku no marona hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ tiga kũhithothio waku hĩndĩ ya maithori Kuhuruja baba we nĩ ũĩ na gũcokereria na nĩ ũĩ gũtungumania na gũtira wega hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ tiga kũhithothio waku hĩndĩ ya maithori tuhonokie baba gwĩ thũ ciothe cia maroho maitũ we kĩmũrĩ kĩa Iburahĩmu na rũciaro rwake hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ tiga kũhithothio waku hĩndĩ ya maithori marakara tiga tũiguĩre tha tondũ wĩna ũmenyo wa kũmenya ithuĩ twĩ tũhũ mwĩrĩ kĩndũ gĩa kũbutha hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ tiga kũhithothio waku hĩndĩ ya maithori Ndaimenya ithuothe tũrĩ o tĩĩri ririkana baba watũkũmbanirie na ndaka na rũkũngũ rwa thĩ hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ tiga kũhithothio waku hĩndĩ ya maithori hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ tiga kũhithothio waku hĩndĩ ya maithori
irĩma ciothe na nĩ gĩtheru gũkĩra riũa na gũkĩra mweri hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori ũhoti-inĩ waku na ũthamaki na ũhoreri na tha no tugi na kũhonokania imoko-inĩ maku hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori Thaithana gwitũ torĩa Sulaimani Jehova wĩ mwarĩkanĩire hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori Jehova ithe wa na iretu na ciana hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori Haleluya. Haleluya. Nĩ mwageria. Mmejaribu. Kai tutungane hamwe nĩ mwageria. Kujeni tukusanyike pamoja mmejaribu. Na wĩra nĩ mũrutĩku. Na kazi ishafanyika. Nĩ mwatheria mahiga, kagoto na mũgũnda. Mmeweza kusafisha kila kitu. Na Ngai amũrathime. Na Mungu abariki sana. Amen. Amen. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Haha neho tũrĩ thĩinĩ. Tuko hapa ndani. Ũguo nĩ takuga haha harĩa andũ marĩikaraga ho. Hivyo ni kusema kwamba kuna watu watakaa hapa. Ndĩrenda twarie wendo igũrũ rĩa gĩikaro gĩkĩ. Nataka tunene upendo katika hii. Na Ngai aheane ndungata iria igũtungata kĩgongona gĩkĩ. Na Mungu apatiane watu ambao watakao hudumu katika hii madhabahu. Megũtungata magĩteithania na Pastor Margaret. Watu ambao watahudumu na Pastor Margaret. Ihiga rĩrĩ no ta rĩrĩa Jakubu aitĩrĩirie mahiga. Hili jiwe ni kaa lile Yakobo alimwagilia mafuta. No igĩte no agakĩra Ngai kĩgongona. Na akasema kwamba atajengea Mungu madhabahu. Ambararia imoko manyu na igũrũ. Inueni mikono yenu juu. Uga ciugo ici Ngai torĩa ũtũraga muoyo. Sema kama Mungu ambao kama vile unavyoishi milele. Nĩtwagũtĩĩa mũno. Tunakuabudu. Twĩ thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ. Tuko katika hii madhabahu. Kĩgongona-inĩ gĩkĩ katika hii madhabahu gĩkũhunjio Ngai mũtũra muoyo. Kitahubiri Mungu ambaye yuko hai. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe. Katika jina la Mungu Baba. Ngai Mũriũ. Mungu Mwana. Na Ngai Roho Mũtheru. Na Mungu Roho Mtakatifu. Mahiga maya. Haya mawe. Gũtiramakania kũrĩa moimĩte. Haijalishi ametoka wapi. No nĩwe ũmaheanĩte. Lakini wewe ndiye umepeana. Nĩtwamamũra. Tunateua. Nĩgetha magwakĩre. Ndio waweze kukujengea. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe. Katika jina la Mungu Baba. Ngai Mũriũ. Mungu Mwana. Na Ngai Roho Mũtheru. Na Mungu Roho Mtakatifu. Twatheria mahiga maya mothe. Tunasafisha haya mawe. Makĩre Ngai ũrĩa ũtũraga muoyo. Yajengee Mungu ambaye yuko hai. Na kĩgongona kĩrĩa gĩgwakwo. Na madhabahu ambayo itajengwa. Nĩ tondũ wa igongona rĩa mũthenya wa ũmũthĩ. Kwa sababu ya ibada ya siku ya leo. Ũyũ nĩ ũira. Huu ni ushuhuda. Atĩ nĩtũgũtherema. Ya kwamba tutapanuka. Nĩtũgũtherema. Tutapanuka. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe nĩtũgũtherema.
tũgatherema. Katika jina la Mungu Baba tutapanuka. Andũ arĩa marĩũkaga gũkũ Wote ambao watakaokuja marĩgocithagia Ngai, wataweza kumwabudu Mungu, marĩtĩithagia Ngai, wataweza kumheshimu Mungu. na kũngĩkaingĩra andũ a Na mĩhianano ikifika watu ambao wanaabudu sanamu, makagarũrwo nĩ hinya wa Ngai wanabadilishwa na nguvu za Mungu. thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Katika Ithe, jina la Mungu Baba, Ngai Mũriũ Mungu Mwana na Ngai Roho na Mũtheru. Mungu Roho Mtakatifu. Kũngĩkaingĩra andũ aganu, Ukifika watu ambao ni waasi, thakame ya Jesu Kristo damu ya Yesu Kristo ĩkamatheria iwabadilishe. thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Katika jina la Mungu Baba, Ngai Mũriũ Mungu Mwana na Ngai Roho na Mũtheru. Mungu Roho Mtakatifu. Mahiga maya nĩmo ma ũira Haya mawe ndio ushuhuda atĩ nĩ twahandĩra Ngai ya kwamba tumepandia Mungu kĩgongona gĩtũũraga muoyo, madhabahu ambayo inaishi, kĩgongona kĩohoraga, madhabahu ambayo inafungua, kĩgongona gĩtheragia, madhabahu ambayo na inasafisha, kĩgongona gĩtongagia. na madhabahu ambayo inapanua. Na tondũ twĩtĩkĩtie Ngai, Na kwa sababu tunaamini Mungu, twaria kĩrathimo tunanena baraka, gĩa gĩkeno baraka ya kĩrĩa furaha, gĩtongagĩrĩra kĩeha ile ambayo haiongezi ona huzuni kana maithori ama kuongeza thĩinĩ machozi, wa rĩĩtwa rĩa katika Jesu. jina la Yesu. Andũ arĩa othe marĩũkaga gũkũ Wote watakaokuja mahali hapa, moimĩte kama Juda, wametoka Yuda, moimĩte kama Isiraeli, wametoka Israeli, marĩ muoyo, wakiwa uhai, nĩ rũciaro rwaku ni Ngai, uzao wako Mungu, nĩ rũciaro rwaku ni Ngai. uzao wako Mungu. Kĩrĩa marĩgĩraga gũkũ Chochote watakujia nĩwe mahali hapa, ũrĩkoragwo heanĩte wewe ndiye ambao utapeana. thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Katika jina la Mungu Baba, Ngai Mũriũ Mungu na Mwana Ngai Roho na Mũtheru. Mungu Roho Mtakatifu. Kĩgongona gĩkĩ kĩngĩgeria kũrũo Hii nakĩo, madhabahu wakijaribu kupigana nayo, we ũhotanagĩra ũthamaki wa rũhĩa, wewe ambaye unayezipigania we madhabahu ya ũhotanagĩra pembe, ũthamaki wa Danieli, wewe unayepigania ufalme wa we Danieli, ũhotanagĩra ũthamaki wa Daudi, wewe unayepigania ufalme wa Daudi, we ũhotanagĩra andũ aku wewe ambaye unapigania watu wako, arĩa marĩgariũranaga nakĩo, wote watajaribu madhabahu nawe hii, ũkagariũrana na nakĩo wewe Mungu unawajaribu. thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Katika jina la Mungu Baba, Ngai Mũriũ Mungu Mwana na Ngai Roho na Mũtheru. Mungu Roho Mtakatifu. Ugai tũrĩohore, Semeni tumefunguliwa, ugai tũrĩohore tumefunguliwa thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. katika jina la Yesu. Ugai amen. Semeni amen. Bwana asifiwe sana. Amen. Twĩkĩre rwĩmbo rwa kĩgongona nĩtũmaga Tuwekee andũ moime wimbo. ũkombo-inĩ, Wimbo wa na rwarigo madhabahu. ng'ung'u wetu na Ngai nowe gũkũrathima. Kama hautajua vile ambavyo inasema, wewe utoe tu sauti. Bwana asifiwe sana. Amen. Mwathani erogocwo. Bwana asifiwe. Tarora ũcio mũriganĩtio mwĩre nĩ wamenya nawe nĩ watuĩka mũthĩnjĩri, Angalia jirani yako, mwambie unajua wewe umeshakuwa kuhani. wakĩamũra kĩeya ngwĩroreire Wewe umeteua mahali hapa kama na kuangalia, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. katika jina la Yesu. Rwĩmbo rũu twarĩkia kũrũina Tutakapomaliza kusikia huo wimbo, tũgwĩta Pastor Margaret tutaita Pastor Margaret, twarie tukĩrathimo igũrũ rĩake tunene baraka juu nĩ yake, tondũ wa wĩra ũrĩa Ngai kwa amwĩhokeire, sababu ya kazi Mungu ambayo amempatia, na tondũ nĩ Ngai na ũmũthurĩte, kwa sababu ni Mungu amemteua. Ngai atwarane hamwe nake. Bwana apeleke naye pamoja. Itanamwĩta Kabla nimuite, egwĩtwo nĩ Bishop Lecho Gĩthire ataitwa na Bishop Recho Githire, nĩgetha nao matũrĩkĩrie hau hangĩ. ndo akamalizia hapo pengine. Haleluya. Karwagire Jimmy rwĩmbo Kwani wimbo imekosa? sasa ketoine rũu rwitũ rwa Gĩkũyũ mũndũ arogaga gĩko wao. Bwana asifiwe sana. Amen. Ongerera thauti Ongeza sauti na mũhũre rũhĩ rwega. napiga makofi. Atĩ kĩgongona nĩkĩo kĩrutaga
Hallelujah. Kero kinye hau. Acha ifike hapo. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Ndaria kirathimo iguru ryanyu. Na nena baraka juu yenu. Ndamuhitha thakame-ini ya Yesu Kristo. Na nawaficha katika damu ya Yesu Kristo. Ndenda gwita our mom. Nataka kumuita our mom. Bishop Lecho. Bishop Lecho. Na no menya ndihitithania gwite Bishop na nindireita. Okay, nigetha tuwero kamere our mom wa guku Margaret, Pastor Margaret. Akuje ndo aweze kumwelcome mom Margaret. Na nigetha mukimumenye na ndo mumjue, tusoke twarie kirathimo iguru ria Pastor Margaret. Alafu tunene baraka juu ya Pastor Margaret. Tusoke tumenye hau hangi uria tugwika. Alafu tujue vile tutakavyofanya baadaye. Ti wira wathira ni hindi twambiriria. Sio kazi imeisha, ndo tumeanza sasa. Ngai amurathime muno. Mungu abariki sana. Na no ucenjanie ihiga riu litigakuhake mafuta. Na unaweza badilisha hilo jiwe sikupake mafuta. Usisikie shida. Ndukaigue thina. Usisikie shida. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. No Jakubu ngadacenjanirie riake. Lakini Yakobo hakubadilisha jiwe lake. Hau noho kigongona kiahandirwo. Hapo ndo alijenga madhabahu. Ngai amurathime muno. Mungu abariki sana. Karibu wa mama. Karibu mama. Amen. Bwana asifiwe. Amen. Rugama ina iguru to worship nyimbo igiri nigetha twite Pastor Margaret. Simameni ndo tuabudu Mungu, nyimbo mbili tualike Pastor Margaret. Wewe ni Mungu. Wewe ni Mungu. Hivi leo nimejua wewe ni Mungu. Wewe ni Mungu. Wewe ni Mungu. Hivi leo nimejua wewe ni Mungu. Amen. George tuhe nyimbo igiri nigetha tuthathaie tuambie tu Mungu wewe ni asante. Witagwo mukinyaniria. Wewe ni Mungu. Wewe ni Mungu. Hivi leo ninajua wewe ni Mungu. Wewe ni Mungu. Wewe ni Mungu. Hivi leo nimejua wewe ni Mungu. Wewe ni Mungu. Wewe ni Mungu. Hivi leo ninajua wewe ni Mungu. Wewe ni Baba. Wewe ni Baba. Hivi leo nimejua wewe ni Baba. Wewe ni Baba. Wewe ni Baba. Hivi leo nimejua wewe ni Baba. Wewe ni Mungu. Hivi leo nimejua wewe ni Mungu. Thank you Jesus. Nitangulie Bwana, ninatamani kufika. Nitangulie Bwana, tuimbe sote. Nitangulie Bwana, ninatamani kufika. Nitangulie Bwana, ninatamani kufika. Siku hiyo nitangulie Bwana, ninatamani kufika. Nitangulie Bwana, ninatamani kufika. Katika huduma yetu nitangulie Bwana, ninatamani kufika. Nitangulie Bwana, ninatamani kufika. Katika maisha yetu nitangulie Bwana, ninatamani kufika. Nitangulie Bwana,
wote. Nitangulie Bwana, ninatamani kufika. Nitangulie Bwana, ninatamani kufika. Kwa huduma ya leo, Nitangulie Bwana, ninatamani kufika. Nitangulie Bwana, ninatamani kufika. katika maombi ya siku ya leo, Nitangulie Bwana, ninatamani kufika. Nitangulie Bwana, tutafika na wewe. ninatamani kufika. Tutangulie Baba, Tutangulie Baba, ninatamani kufika. katika huduma yako Bwana. Tutangulie Bwana, tunatamani kufika. Tutangulie Bwana, Tutangulie Bwana, tunatamani kufika. Tutangulie Bwana, tunatamani kufika. kazi yako itakayofanyika. Tutangulie Bwana, tunatamani kufika. Fanya kazi yako. Tutangulie Bwana, tunatamani kufika. Nitangulie Bwana, Nitangulie Bwana, ninatamani kufika. Nitangulie Bwana, ninatamani kufika. Bwana, Tangulie Bwana, ninatamani kufika. Nitangulie Bwana, ninatamani kufika. tumwambie nyoshe mkono. Nyosha mikono, Nyosha mkono wako katika umuji watu wauone, walisifu jina lako. tuinue mikono yetu tumwambie hivyo. Baba, nyosha mkono wako. Wenye wamefungwa Wauone, walisifu jina lako. kupitia anointing ya siku ya leo. Baba wa mbinguni, nyosha mkono wako. Watu wauone, walisifu jina lako. Madhabahu ambayo tunapanda juu yako Yesu. Baba wa mbinguni, nyosha mkono wako. Utawahurumia Bwana. Watu wauone, walisifu jina lako. Mungu wetu wa mbinguni, Baba wa mbinguni, nyosha mkono wako. Watu wauone, walisifu jina lako. Amen. Amen. Baba, nyosha mkono wako
watu wako wakuone, walisifu jina lako. Bado mabara litolea ku. Asante ni kwa sababu ya siku ya leo, tunakusifu, tunakuinua, tunakuabudu na tunakupa sifa. Ni kwa sababu unastahili, mfalme wa falme. Asante ni kwa sababu ya neno ambalo umeliachilia kupitia mtumishi wako mfalme. Asante ni kwa sababu ni wewe ambaye umenena naye. Asante ni kwa sababu ya vile umemtumia kadri na mapenzi yako mfalme. Ninakupa sifa, ninakuinua, ninakuabudu na ninalitukuza jina lako takatifu. Asante ni kwa sababu ya vile ambavyo tumetakaza madhabahu haya. Ni kwa wema wako, ni kwa nguvu zako na ni kwa mkono wako mfalme. Kazi ambayo utakayofanyiwa hapa kwenye madhabahu haya ni ya kuliinua jina lako na kufanya jina lako liwe na nguvu na litii kila mahali mfalme. Tunakupa sifa, tunakuinua na kukuabudu. Asante ni kwa sababu ya mchungaji ambaye umempa mamlaka kwa sababu ya haya madhabahu. Pastor Margaret tunamkabidhi mkononi mwako. Tunamficha kwa damu ya Yesu Kristo. Anapoamka kunena na watu wako mfalme, hebu kampa nguvu na mamlaka, ni kwa sababu yeye ni mwaminifu. Tunakuabudu na kulinua jina lako takatifu. Zidi kuwa pamoja nasi, zidi kunena nasi mfalme. Zidi mfalme kufanya mambo makuu kutupitia. Nalo jina lako tutaishi kuliabudu na kulitukuza. Nakabidhi pia hata majirani ambao wamelisikia ama wameona tumeweka tent na wakasikia neno yako wakakuja mahali hapa, na watakazisha kwa damu ya Yesu Kristo. Na nena baraka juu yao. Hebu mfalme ukawapigania vita. Hebu mfalme ukawaonekania. Na bariki familia zao, na bariki boma zao, na bariki waume wao, na bariki wake wao, na bariki pia watoto wao na hata vijukuu mfalme. Wakumbuke, waonekanie, ni kwa sababu ni mwaminifu. Na dakika ambazo wamesimama kulisikia neno lako, hebu kawakumbuka mfalme. Hebu kawalishe, ukawanyweshe na ukawavishe, ni kwa sababu ni mwaminifu. Tunakupa sifa na kuliinua jina lako, na ni katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana mkombozi tumeomba na kuamini. Amen. Mwathani rogosho. Bwana asifiwe sana. Geithia mundu ura muriganetie na. Salimia jirani yako. Mwambie umebarikiwa. Mwire murathime. Pastor Margaret karibu sana. Pastor Margaret karibu. Nigetha atwaririe, hebu tuketi chini. Pigieni makofi. Tumpigie makofi. Tukilinua jina la Bwana, kulitukuza. Kiabara litolea Ngai na kutogeria. Ndo maana ni mwema. Na ni mwihokeku. Na yeye ni mwaminifu. Wimwega Yesu, wimwega, wimwega Yesu, wimwega, wimwega Yesu, wimwega, wimwega Yesu. Nyenyekea mbele zako mfalme. Twasema yu mwema, yu mwema. Katika mawazo yetu mwema. Katika njia zetu mwema. Katika ushirikiano mwema. Katika huduma yu mwema. Nasema unastahili Yesu, katika jina la Yesu. Nakupatia kinywa changu Yehova. Nakupatia mawazo yangu Mungu. Nakupatia roho yangu. Tawala Yehova. Take control my God. Take control of my thoughts my Father. Take control of my speech my God. Use my
honor of your name. As you sit on the seat of throne, 24 elders are kneeling before thee, saying, you are holy, you are holy, you are holy. Jesus' mighty name. Amen. Amen. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Hakika yu mwema. Ngai ni muhokeku. Na hakika ni mtakatifu. Ni muthigu. Ni muthigu, ni mutheru. Ni mtakatifu na tukuhujia horo wa ma. Na tutahubiri injili. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Amen. Hwa-ini mwega ni honokete. Ujuni leo nimeokoka. Tweretwo ati tawa no nginya tuige ki metha iguru. Taa lazima tuiekele juu ya meza. Nataka kuweka taa yangu mahali juu. Si ndio watu wanene. Si watu wanijue. Bali ndio Mungu atukuzwe. Katika jina la Yesu. Arajera thĩinĩ wa Jeremia 17. Ananiambia katika Yeremia 17 ya kwamba yapeleleza roho zetu. Hata mawazo yangu yanajua. Hata kila kitu ninachofanya. Yeye amenibariki kulingana na matamanio yangu. Namuomba kama vile naishi. Mawazo yangu yawe masafi mbele yake. Hiko ndogo roho yangu iwe takatifu. Aniondolee unafiki. Anitakaze. Nitende mapenzi yake. Neno la Mungu linaniambia ya kwamba katika Calvary, through the power of the resurrection of Jesus Christ, that I became a child and a higher together with Jesus Christ. We are children of God Almighty. Sisi ni wana wa Mungu. Anatuazia mambo mema. Kama vile mtumishi wa Mungu ametuambia ya kwamba Hosea akaambiwa, lakini sisi tukaongezeka kama mchanga. Na Ibrahimu akaambiwa ya kwamba angalia nyota, na wewe utakuwa, taifa lako litakuwa nyingi kama nyota. Tuamini yeye Mungu ni wa ahadi na havunji ahadi zake. He does not break his covenant. Yeye havunji ahadi yake. Havunji. Anasema ya kwamba katika Yohana 15 ya kwamba ni kaa ndani yangu. Amen. Na neno langu likae ndani yako. Amen. Na chochote utakapoomba nitakupa. Hallelujah. Chochote utakapoomba nitakupa. But I want you to know one thing. That there are two conditions in that. Ya kwamba kuna mambo mawili. Ya kwamba kuna nafasi yako na kuna nafasi ya Mungu. Hallelujah. Ya kwamba nafasi yako ni kukaa ndani ya Mungu na kuweka neno la Mungu kukaa ndani ya roho yako. Amen. Wakati unaomba siku 10, siku 25. Tumemaliza pengine siku 25. Unaomba unaona ya kwamba lile ulikuwa naomba la kwenda alikutimiza. Wetite kama shemani yako. Tawe ulia terere. Yene fuje tambako nevunje covenant yako. Kweli nimevuja ahadi yangu na Mungu. Ndio kigogonda kia Ngai gegethero. Mimi vile Mungu ameniambia. Sababu ananiambia ni mche utakatifu wake. Ni mche utakatifu wake na ufalme wake. Na hayo mengine tanipa. Wewe ambaye unaomba mengine umetafuta ufalme wa Mungu. Umetafuta Bwana tusaidie. Tutafuta utakatifu wake na tuwe ufalme wake, na hao mengine yote atatupatia. Tumebarikiwa. Sisi ni wabarikiwa. We are blessed. Sisi ni wana wa Mungu. We are children of God. Ahadi yote ya Mungu ni yetu. Katika jina la Yesu. Ninataka kukusihi na hata kukutia nguvu. Ya kwamba ahadi zote ni zako. Hallelujah. Zote ni zako. Katika jina la Yesu. Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho. Tuko na nguvu na mamlaka wa kuharibu. Mathayo 10 inasema akawatuma akawaambia nimepatia nguvu ya kuponya wagonjwa na wale ambao wako na mapepo. Wote nimewatuma na nimewapatia bure na mniwapatiane bure. Mungu awabariki sana. Amen. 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 Bwana asifiwe. Semeni abarikiwe. Barikiwe. Wererathimwo Pastor Margaret. Barikiwa Pastor Margaret. Na Ngai agweke wega. Na Mungu akutendee makuu. Tumebarikiwa. Amen. Ngai witu ni mwihokeku na ni mutheru. Tunashukuru Mungu kwa yote. Amen. Kwa sababu yeye ni mwaminifu na ni Mungu mkuu na ni Mungu muweza wa yote. Amen. Na ni ageririe kugocwo na kuabarani. Pahili kuabudiwa na kuinuliwa. Tugatogeria ritwa riake. Tunalinua jina lake. Majirani, Bwana asifiwe. Amen. Bwana tukuzwe. Amen. Mubarikiwe kwa sababu ya kuja. Amen. Tumeshukuru sana. Hallelujah.
Mmenikupotea, mmepotea sana. Kujeni mtusalimie hata sisi tufurahie. Amen. Mungu wetu ni mwaminifu. Our God is faithful. Na Mungu ni mkuu. Na anastahili sifa. Na anastahili kuabudiwa. Erosho giturokire kuhujia. Mwambie tulikuja kuhubiri. Mwere ndirakwirire. Nilikuambia. Gwiraga wehinge. Nakwambia ujifunge. Ndoiguaga. Hausikii. Mwere touma haha ndurathi kuria. Tukitoka hapa uende kukula. Vijiji. Tunaenda vijiji. Mwere uikarage weharĩirie. Kaa kama umeko tayari. Mwere wacokage na kuria muci. Ukirudi nyumbani. Uriage nyingi cigaikara ku. Ukule mingi za kuhifadhi. Amen. Haya, reke iturugame na iguru. Ni wega Ngai, ni wega makeria. Owe waiyũrirwo nĩ tha na ndũgarũrũke. Nĩkĩo ndirikanaga makĩriganĩra na nĩ wanjĩkire wega wanyonia mawega. Ndoiga nĩ wega Ngai, nĩ wega makĩria. Owe waiyũrirwo nĩ tha na ndũgarũrũke. Aya nĩkĩo ndirikanaga makĩriganĩra na nĩ wanjĩkire wega wanyonia mawega. Ambararia moko maku mwĩre nĩ wega Ngai, nĩ wega makĩria. Owe waiyũrirwo nĩ tha na ndũgarũrũke. Aya nĩkĩo ndirikanaga makĩriganĩra na nĩ wanjĩkire wega wanyonia mawega. Mwĩre rĩngĩ nĩ wega Ngai, nĩ wega makĩria. Owe waiyũrirwo nĩ tha na ndũgarũrũke. Nĩkĩo ndirikanaga makĩriganĩra na nĩ wanjĩkire wega wanyonia mawega. Ĩno riũa na mweri itirĩ na ũtheri, arĩa maragia na tũnua na ngoro-inĩ tigwo. Nĩkĩo gĩkeno kĩagaga nyũmba-inĩ ya Ngai na nĩ wanjĩkire wega wanyonia mawega. Ĩno riũa na mweri itirĩ na ũtheri, arĩa maragia na tũnua na ngoro-inĩ tigwo. Nĩkĩo gĩkeno kĩagaga nyũmba-inĩ ya Ngai na nĩ wanjĩkire wega wanyonia mawega. Ambararia moko maku mwĩre nĩ wega Ngai, nĩ wega makĩria. Owe waiyũrirwo nĩ tha na ndũgarũrũke. Nĩkĩo ndirikanaga makĩriganĩra na nĩ wanjĩkire wega wanyonia mawega. Ndoiga nĩ wega Ngai, nĩ wega makĩria. Owe waiyũrirwo nĩ tha na ndũgarũrũke. Nĩkĩo ndirikanaga makĩriganĩra na
wega wanyonia maoya. Wera ni wega ni kugitira family yaku. Ni wega Ngai. Oiya ni wega makeria owe waiyũrirwo nĩ tha na ndũgarũrũke. Nĩkĩo ndirikanaga makĩriganĩra na nĩwanjĩkire wega wanyonia maoya. Wera ni wega ni gũtũhe thabarĩ njega. Ni wega Ngai. Worship you. Ni wega makĩria we waiyũrirwo nĩ tha na ndũgarũrũke. Nĩkĩo ũndirikanaga makĩriganĩra na nĩwanjĩkire wega wanyonia maoya. Ni wega Ngai. Ni wega makĩria we waiyũrirwo nĩ tha na ndũgarũrũke. Nĩkĩo ũndirikanaga makĩriganĩra na nĩwanjĩkire wega wanyonia maoya. Ũguo nĩguo twoiga. Thank you. Tumũra kanua gaku wĩre Ngai nĩ wega. Fungua mdomo wako, ambia Mungu Akorwo asante. harĩ hamwe na ithuĩ Kwa sababu wako arĩ pamoja mũthenya nasi. witũ wa mbere gũkũ Mombasa Mtwapa. Siku yetu ya kwanza Mombasa Areka Mtwapa. tũrute igongona rĩrĩa mũkĩrĩka gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki. Akakubali ibada hii kubaliki. Tumũra kanua gaku tu wĩre nĩ wega. Mwĩre nĩ wega. Mdomo wako mwambie ni Nĩ wega asante. Ngai. Asante Nĩ wega nĩ Mungu. tondũ wa hinya waku. Asante kwa Nĩ ajili wega ya nĩ nguvu tha zako. ciaku Ngai. Asante Nĩ kwa wega ajili nĩ ya ũtugi fadhili waku zako. Ngai. Asante kwa Nĩ wega neema nĩ zako. ũnene waku Ngai. Asante kwa Nĩ wega nĩ ukuu wako. ũgitĩri waku Ngai. Asante kwa kutulinda. Nĩ wega nĩ tondũ wa shirika itũ arĩa tũrokire kwa nao. washirika wetu Nĩ wega tuliokuja nao. Ngai nĩ tondũ wa online members. Asante Mungu Nĩ wega kwa nĩ tondũ wa online members. Theophilus television Asante members. kwa sababu Twamahitha ya thakame-inĩ ya Jesu Kristo. Tunaficha kwa Nĩ wega damu nĩ ya gũtũhe Yesu. vyombo. Asante Nĩ wega nĩ kutupa gũkinyia vyombo. ngari ici. Asante kufikisha Nĩ wega nĩ hizi tondũ wa gari. moving altar. Asante kwa sababu ya Tunasema ni ufalme. asante mfalme. Thank you, Jesus. Thank you nĩ tondũ wa kũgitĩra wa Bishop John Githiri. Tunasema asante. Oh, yes, Lord. Tunakuabudu mfalme. Tunakupa sifa. Wanyonia maoya. Haya, Ni wega wega Ngai. Ni wega Makeria. we waiyũrirwo nĩ tha Na ndũgarũrũke. Nĩkĩo ndirikanaga makĩriganĩra nĩwanjĩkire wega wanyonia maoya. Wĩra rĩngĩ nĩ wega nĩ gũkũririkana. Ni wega Ngai. Nĩ wega makĩria. we waiyũrirwo nĩ tha Na ndũgarũrũke. Nĩkĩo ũndirikanaga nĩguo Ngai makĩriganĩra. nĩguo Baba ũtukũũra nĩwanjĩkire wega wanyonia maoya. Wĩra nĩ wega nĩ tondũ wa presence yake gũkorwo ĩ hamwe na ithuĩ. Wega nĩ wega We worship you. Have your way. Have your way, Lord. Have your way, mighty Lord. we waiyũrirwo nĩ tha na ndũgarũrũke. Nĩkĩo ũndirikanaga makĩriganĩra na nĩwe
makeriganera na newatekire wega wanyonia thengio mwira ni thengio ni uhonokio wega wega makeria wabararia tu hwa-ini wa umuthe ngwira ni wega ni hinya waku Ngai ni wega ni presence yaku Ngai ni wega ni roho waku mutheru ni wega ni thayo waku ni wega ni gukorwo wi hamwe na ithui twakwambararia na twakugosha gaturumeka riri ni watwathathaiya gaturumeka riri ni watwanenagia gaturumeka riri ni watwatugeria tu tugikwira ni wega muthamaki tugikwira ni wega Ngai mwene hinya wothe tugikwira ni wega muthamaki uritha tugikwira ni wega Ngai mwene hinya wothe twakugosha Twakusifu Yesu twakuinua Yesu ni wega makeria Thank you, Jesus. Lord, we worship you, Lord. Hallelujah. Have your way, Lord. Have your way in this altar, oh God. Have your way, Holy Spirit of the living God. Have your way, Jehovah, Lord. Have your way, mighty Lord Jehovah. We are waiting to hear from you, oh God. May you speak to us once again, oh Jehovah. May you speak to us once more again, Jehovah, Lord. Have your way, Jehovah. Have your way, mighty Lord. Have your way, King of all the glory. Have your way, Jehovah, Lord. Have your way, mighty Father. Have your way, Jehovah, Lord. Even to our online members, Jehovah. Have your way, Jehovah, Lord, even to those who are watching us through the Theophilus television. May you have your way, Jehovah, Lord. May you have your way, mighty Lord. In the mighty name of Jesus Christ. Tunakuabudu mfalme. Asante ni kwa sababu wewe ni mwaminifu. Umefanya hili, umefanya. Asante tunakuabudu. Asante Mungu wetu. Tunakupa sifa ni kwa sababu unastahili. Ninakupa sifa ni kwa sababu wewe ni mwaminifu. Ninakuabudu ni kwa sababu wewe ni mwaminifu. Asante. Umefanya hili, umefanya lile, Baba nina
Tunakushukuru Baba, umefanya hili, umefanya lile. Baba nina ushukuru. Amen. Asante Mungu wetu, asante Jehova, asante Mungu wetu, tunakuabudu tu, tunakupa sifa. Wewe ni mwaminifu, wewe ni Mungu mkuu. Asante ni kwa sababu ni Mungu. Tunakupa sifa, tunakuinua tu, tunakuabudu tu, ni kwa sababu unastahili. Wewe ni Mungu. Asante. Unafanya mambo ambayo mwanadamu hawezi kufanya. Unatoa faraja ambayo mwanadamu hawezi kutoa. Hafananishwi na kitu kingine. Hafananishwi na kitu kingine. Unafanya mambo ambayo mwanadamu hawezi kufanya. Unatoa faraja ambayo mwanadamu hawezi kutoa. Kweli Hafananishwi na kitu kingine. Hafananishwi na kitu kingine. Amen. Amen. Kweli haufananishwi na kitu kingine, iwe ni duniani ama mbinguni. Haufananishwi. Ndũngĩigananio Ngai, ndũngĩringithanio Ngai. Nĩtwaiga nĩ wega, Nasema ni asante. nĩtwaiga nĩ wega, Nasema ni asante. nĩtwaiga nĩ wega, Tunasema ni asante. nĩtwaiga nĩ wega. Tunasema ni Nĩ asante. wega nĩ gũkorwo ĩ hamwe nawe. Asante kwa uwepo wako. Nĩtwaiga nĩ wega, Tunasema ni asante. twaiga tu nĩ wega. Tunasema tu asante. Wĩ mwĩhokeku, Wewe ni mwaminifu. wĩ Ngai mwega, Wewe ni Ngai wĩ Ngai mzuri. mũtheru, Wewe ni Mungu mzuri. wĩ mũtugi Ngai, Wewe ni mtakatifu. na wĩ mũnene. Wewe ni Nĩ mkuu. wagĩrĩire kũgocwo, Unastahili kuabudiwa. nĩ wagĩrĩire kũnenehio, Unastahili kuinuliwa. na nĩ wagĩrĩire kwambarario. Na unastahili kuabudiwa. Amen. Amen. Asante, asante, asante. Mimi nasema asante, nasema asante, asante, asante. Baba nasema asante, nasema asante. Ay, ay, asante. Ay, ay, asante. Baba nasema asante. Mwambie asante tena. Asante, asante, asante. Baba nasema asante. Tuseme asante. Asante, asante. Mimi nasema asante. Oguo niguo twaiga. Yes. Asante Mungu wetu, Asante Mungu wetu. korwo i hamwe na ithuĩ tũgĩthiĩ Kuwa nasi tukitoka. kũrĩa guothe ngari ĩno ĩkũgerera moving altar. Popote moving altar. Twamũra magũrũ macio na mwaki wa Roho Mũtheru, Tunateua hao maguu. tũgĩthiĩ tũgĩtonya vijiji-inĩ Popote ĩno, tutaingia. tũkĩarĩria andũ aku kiugo gĩaku, Tukinenea watu wako. twetia hinya mwerũ,
wewe ongagĩrĩra mĩĩrĩ hinya mĩongerere hinya thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Wewe ongagĩrĩra andũ ũhoti hotithia andũ nĩ tondũ wa hinya waku. Twarana hamwe na ithuĩ Ngai, twĩhitha thakame-inĩ ya Jesũ Kristo na thĩinĩ wa mwaki wa Roho Mũtheru, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo twahoya na twacokia Ngai. Ũrĩrai Ngai witũ. Yesu, makofi. Amen. Mwathani arogocwo. Tugacokeria Ngai ngatho. Thank you Bishop witũ, karibu na Ngai witũ akũrathime. Amen. Nĩtũthiĩte wega. Rĩu Pastor Margaret nĩwe gũtũ guide kuma haha nĩ tondũ mathana ona no mathiu. Nĩwe gũtũ guide kuma hau ũrĩa tũgwĩka. Bwana asifiwe sana. Pastor Margaret yuko haha na ndũkamind. Twambararie moko maitũ na igũrũ twarie kĩrathimo igũrũ rĩake tũrũgamĩte. O mũndũ atumũre kanua gake tondũ itũra rĩrĩ nĩ iritũ na Ngai witũ amuonekanĩre. Mwathani agocwo. Nĩngũriganĩirwo ũndũ. Nĩ rita ritũ rĩa mbere gũthoma mathabahu maya, koguo no nginya tũhothe. Ti kũhotha, ti offering, ni sacrifice. Koguo tonya thĩinĩ wa bagi yaku Pastor Margaret, mũrehe sacrifice, tũhande igongona. Ithe tũtiahunjĩrio kiugo mwakihoha nĩkĩ kana mũtirenda mwakihoha nĩkĩ tũrute igongona ritũ. Bwana asifiwe sana. O tukirutaga igongona kuhĩrĩria ha Pastor Margaret, Mwathani arogocwo. Ambararia moko maku na igũrũ, utumure kiugo kuma kanua-inĩ gaku, warie kĩrathimo igũrũ rĩa ndungata ya Ngai, tondũ itũra rĩrĩ Ngai amwĩhokeire nĩ iritũ. Ngai amũhe breakthrough, Ngai amũhe ũũgĩ wa gũtungata itũra rĩrĩ, amũhe ataũku na ũmenyo. Rũgama na igũrũ na magũrũ maku, wambararie moko maku na igũrũ, wĩre Ngai aririkane ndungata ĩno yake itũra rĩrĩ, amũhe ũũgĩ, amũhe ũmenyo, amũhe ataũku na amũhe breakthrough wĩra-inĩ ũyũ, na Ngai amũhũthĩrie wĩra ũrĩa wĩ mbere yake. Wĩtware mbere ya Ngai warie kĩrathimo igũrũ rĩa Pastor Margaret, na Ngai nĩ egũkũrathima. Thank you Lord. Thank you, Lord. Sifu Bwana, sifu Bwana, daima sifu Bwana, sifu Bwana, daima sifu Bwana, moyo wangu, sifu Bwana, moyo wangu. Bariki Bwana, bariki Bwana, bariki Bwana, bariki Bwana, daima bariki Bwana, moyo wangu.
Bwana moyo wangu daima. Inua Bwana, inua Bwana daima. Inua Bwana, inua Bwana daima. Inua Bwana moyo wangu. Inua Bwana moyo wangu daima. Tukuza Bwana, tukuza Bwana daima. Tukuza Bwana, tukuza Bwana daima. Tukuza Bwana moyo wangu. Tukuza Bwana moyo wangu daima. Damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu kusafisha sana. Nguvu za shetani zimeshindwa na Yesu. Kweli na nguvu za shetani zimeshindwa na Yesu. Kweli na nguvu za shetani zimeshindwa na Yesu. Asifiwe Mwokozi. Na nguvu za wachawi zimeshindwa na Yesu. Na nguvu za wachawi zimeshindwa na Yesu. Na nguvu za wachawi zimeshindwa na Yesu. Asifiwe Mwokozi. Mbinguni tutaimba haleluya. Kweli mbinguni tutaimba haleluya. Mbinguni tutaimba haleluya. Asifiwe Mwokozi. Ndiposa tunasema haleluya. Ndiposa tunasema haleluya. Ndiposa tunasema haleluya. Asifiwe Mwokozi. Twaria kirathimo iguru ria ndungata yaku Pastor Margaret. Wira uyu mwihokeire thiini wa itura riri Mwathani. Ngai kigongona kia matu-ini muhe ugi na umenyo na utauku. No muhuthirie murutire wa wira uyu Mwathani. Umuhuthirie muonere na muiguire na mutaukire wa kiugo giaku. We urathimaga twambararia moko maitu na iguru twarathima Pastor Margaret. Twakwira umuririkane tu no muiguirire tha ni tondu ni uri hinya. Mutongorie muriithi wa reithi uriithie ngoro yake na meciria make. Mumenyerere we umenyagirira andu aria athingu na aria atheru Mwathani. Bara ingikamugitira hinya Mwathani angigagwita muthikiririe. Angigakuria kiuria mucokerie. Angigagukaira mwamukirie ni tondu ni uri uhoti. Thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndaneana ciana ciake moko-ini maku. Ndaregana na ataki ciothe cia ndaimono.
ona tucucu na tuguka twakenda tuneana moko-inĩ maku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndaneana mũthuri wake Baba Shiro moko-inĩ maku, mũrĩithie mũtungate na ũmũmenyerere. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa ũthĩnjĩri ũrĩa wĩkĩrĩte thĩinĩ wa Pastor Margaret, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Twanĩrĩra tũiganie gũtorania, uganie gũtorania Ngai tondũ nĩ ũmũtoranĩirie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na ithuothe tuge amen. Hũrĩrai Jesũ witũ rũhĩ rwega, ũnyite hau ũguo. Bwana asifiwe sana. Twĩrwo nĩ ndungata ya Ngai tũrute sadaka. Bwana asifiwe sana. Tũkũrutĩra twĩkĩre ngũbia-inĩ ĩno yakwa. Kĩa kĩbeti gĩaku Pastor Margaret. Rehe gĩkĩ gĩaku Reverend. Nĩ ikũiganĩra, nĩ tũgũkindĩra. Kĩrehe sadaka. Bwana asifiwe sana. Igongona rĩothe rĩtuĩkaga complete nĩ tondũ wa igongona rĩa kũruta. Bwana asifiwe sana. Igĩrĩrai haha ũguo na nĩ ngũrora ndũgakũmba kũmbe mbeca ũguo ũkĩ ũtambũrũkĩtie kĩrĩa ũraruta. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa indo ici Mwathani, nĩ kũhanda twahanda kĩgongona-inĩ gĩaku. Rathima moko mothe matambũrũka na wĩra ũrĩa ũkũrutwo na indo ici Mwathani, reke ũkũgocithie na ũgũteithie. Twaria kĩrathimo igũrũ rĩa kĩgongona gĩkĩ, ũreke gĩciarithie gĩtikae kũhunithia, na ũreke kĩongererithie, ũreke kĩohorithie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen. Hũrĩrai Jesũ witũ rũhĩ. Rĩu rĩ, nĩ muona nĩ twahotera handũ haha. Sunday tũkaroka haha rũcinĩ te. Rũciũ nĩguo tũgathiĩ harĩa Pastor Margaret akoragwo, kana tiguo? No rĩthiĩ wĩra nĩ wa mbere, nĩ wambĩrĩria na Ngai amũrathime. Atĩ he mũndũ uma na mbeca icio thimũ-inĩ? Ndũkĩnekerane namba yaku Pastor Margaret. 0721 379 728. Sokera rĩngĩ. 0721 379 728. Amen. 0721 379 728. Amen. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Andũ arĩa othe tũranyitanĩra nao mwena-inĩ wa online, tũĩ akaunti-inĩ yaku ĩrĩa ĩrohetwo. Cierĩ yaku nĩ ĩrohetwo no nĩ ĩrohorirwo kwa hinya wa Ngai. Mwathani arogocwo. Ya Reverend nĩ nyitagwo mĩgwate, ĩranyitĩtwo mĩgwate, no Ngai nĩ ahotanĩte na Ngai ageka ũndũ. Rĩu tũima haha itũra rĩ mũmenye tũtiriũĩ, mũngĩcira tũingĩre mĩciĩ ĩrĩ ĩtatũ nĩ ũndũ wa kũhingia ciugo cia tũnua twitũ nĩ wega, no rũciũ rũcinĩ by thaa cigana, thaa igĩrĩ mũndũ akorwo nginya ethambĩte magego. Tũgakũra thaa cigana, tũthiĩ ũrĩa tũgũthiĩ tũkĩonagio nĩ Pastor Margaret. Igĩkinya thaa 10, igĩkinya thaa cigana, tũgathiĩ kũrĩkĩria kanitha-inĩ harĩa akoragwo, ti haha. Sunday service nĩguo tũgoka ha, nĩguo tũgoka haha. Program ĩyo nĩ njega. He mũndũ tanaigua, he mũndũ kwendaga ũndũ ũngĩ, he mũndũ uma na mũbango ũngĩ, nyũngĩ akĩnjĩra wĩũ. Atĩ kana he mũndũ ũrenda kũhonoka. Bwana asifiwe sana. Pastor Margaret tutarĩrie ũrĩa tũgũthiĩ.
iga yudhuthuragia ngoro ukaithuria meciria tondu ndungihithika na nie Ngai munyumbi ndakunengera ngoro iyuirwo ni maruo wina ngoro ino Kwehokera ngoro eno